makahoera Inoro makahoera Kamau Githĩnji na timu yothe ya Inoro ta mũndũ ta Archbishop Haron Garuya nĩguo anjĩraga okagira 3 okera 3 akamba agatuhoera akahoera rũcinĩ na agatuhoera irathimo ciake na tukamwĩra nĩ thengiũ mũno inyuĩ tuhoyagĩra we tuhoyagĩra harĩa hothe ũrĩ karibu sana nĩ watafurahi na rũcinĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Kamau Ngai nĩ mwega God is good all the time and all the time Kamau God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Kamau Mungu ni mwema tuhe kiugo gitu kia mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũtũtongoria kiugo kia rũcinĩ kĩroima Maathani 10 na menya ũracaria kiugo gĩgũtongoria na gĩkũraria tondũ ũrarara gũkũ menya wĩ gũkũ nĩkĩo ndathiĩ Maathani 10 ndirikane Maathani 10 moigaga atĩa Maathani 10 marĩa Ngai anengerire Musa nĩmo ndĩrenda gũthoma mothe 10 nake Mwathani akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba-inĩ ya ũkombo ndũkanathathaiye Ngai ĩngĩ tiganie ndũkanathathaiye Ngai ĩngĩ gũthathaiya nĩ tondũ ũmwe nginya na kũgoca na gũthathaiya ndũkanethondekere mĩhianano ya kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana kĩrĩ gũkũ thĩ kana kĩrĩ maĩ-inĩ marĩa merungu rwa thĩ ndũkanathondeke mũhianano aya ndũkanainamĩrĩre mũhianano o wothe kana ũthathaiye nĩ amu niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ Ngai ũtendete kũigananio na Ngai ĩngĩ tũrĩ o harĩa nĩ herithagia arĩa mathũire ciana cigo cia Ngai mwĩroreti citũ akĩra Musa nĩ herithagia arĩa mathũire ona ciana ciao o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana arĩa mathũire ningĩ nĩ njiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa harĩa maathani-inĩ tũthire athani rĩngĩ ndũkana gwete rĩtwa rĩakwa na itherũ Ngai very clear ũrĩa arenda twĩke ũrĩa arenda mũikare nĩ amwĩrĩte mũikare o ndũkanagwete rĩtwa rĩakwa na itherũ nĩ Ngai ũrauga ti niĩ nĩ gũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku nĩ herithagia mũndũ o wothe ũgwetaga rĩtwa rĩakwa na itherũ ũngĩtara kamagondera manehĩta na rĩtwa rĩa Ngai na nĩ maheni menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũamũrage o ta ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngwathĩte rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6 mũthenya wa 7 nĩ mũthenya wa kũhurũka ũrĩa wamũrĩirwo Mwathani Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra we mwene mũrũguo mwarĩguo ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja ũhiũ waku ona kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ ngombo ciaku nacio rĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhurũkaga o tawe tĩa thoguo na nyũkwa ta ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngwathĩte nĩgetha wonage maũndũ mega na ũtũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa niĩ Mwathani Ngai waku ngũkũhe nĩ ngũkũhe bũrũri ũrĩa ũgũikara nĩguo Ngai arera nĩkũheo rĩathani rĩu rĩngĩ nĩ ũtigire kwandĩka ndũkanoragane do not kill ndũkanatharanie cokera hau do not commit adultery rĩathani rĩu rĩngĩ ndũkanaiye kana ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndũkanerirĩrie mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ona kana ndũkanerirĩrie nyũmba yake mũgũnda wake ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja kana ndegwa yake ndigiri yake kana ona kĩndũ gĩake o gĩothe macio nĩmo maathani marĩa Mwathani amũheire inyuothe rĩrĩa muonganĩte hau kĩrĩma-inĩ nĩ mũrũmagĩrĩra maathani macio ma Ngai nĩ maigana tũthũkagia o mũthenya ũngĩtara o mũthenya rĩ nĩ andũ igana mangĩhota gũturia andũ mbere ya Ngai mamwĩre Ngai maathani maku 10 nĩ hingĩtio na he mũndũ okire akĩra Ngai atĩrĩrĩ eria Jesũ atĩrĩ nĩ hingagia maatho makwa 10 maatho marĩa Ngai athanĩte 10 akĩrwo atĩrĩrĩ tambe thiĩ wendie kĩrĩa gĩothe kĩna kĩo ũthiĩ ũhe athĩni na twasoma gũcokerithia maathani 5 gũcokerithia maathani 5 nĩho ũhoro ũcio wa maathani ũrĩ
no the 10 commandments wacio na atwe ciana tutionaga the impact eh ni mundu mwana ciari raithi muno kumaka uria mareru na no nyenderio kugea na ihinda ri uri wika ri uthi uthome gucokerithia maathani ugicurana wika tu uguo gathoma tu ugathoma ukareka ciugo icio cikoingire na ukanjia gucieciria amu ni nguona tungerumira maathani ma 10 ri no tuikare muturire mwega muno ni ndaigua ngai iga ndukana gweterito rekwa na itheru one enda mundu ucio ungi ota uria wiyendete mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwarekerea murere turarigocagwo tene na tene ni gutuike guo wagithinji ngatheti ciroiga atia cia muthenya uyu wa keri mweri 25 mweri wa 2 mwaka wa 2025 ngatheti ya Daily Nation iratira he mwiri wa muthungu muronekire muthungu citao Campbell Scott ari kuria okite mukawa munene guku witagwo Jade Marriott Hotel guku Nairobi okite na kambuni itagwo ya Data Analytics itagwo Fico Rukuma hedi acokire akiuma mukawa ucio thaithano cia rucini ndacokire kuoneka ringi aracokire kuoneka mwiri wake otetwo kuria mwena wa kuni kuria tugiye kuko ni Makueni Makongo wiketio handu gathaka-ini kuria Makueni na ni uranjitie kugia magunyu ubuthite ni muthuri wa miaka 58 kuma bururi uyu wa Ngeretha urakite kiwira guko akinyire to muthi rucio akiuma mukawa-ini ucio na nderire andu aria marutagara na kuria athie ona nderire arutira mukawa kuria athie acokire kuonwo kuria Westland magikunda na mundu thutha ucio no mwiri uracokire kuoneka kuria Makueni rukiuria kiro ya no tesirio ndumwe kira kiroria atiriri no urari na bata muthuri uyu akue who wanted this man dead na niki no ukira andu makinyitetwo nigetha aria mafitha othuthuria mareciria atiriri mena ndeto mangiheana cigie gikuo giki ndeto icio ngina ndona no cikirirwo ni ngatheti ya The Standard cia front page ya ngatheti ici ciere ni ndeto cia mucemanio wa muthenya wa ira gatagati ka Raila Odinga na President William Ruto kuria Gicua-ini niguo ngatheti iratwira Raila Odinga arathiete na andu ake hakuhe muno aria mamutaraga muru wa nyina Oburu Odinga wakiri Paul Mwangi na mubunge Junet Muhammad maracemania na President kuria State House Mombasa na maracira muno wa githinji na kuratwika ni maracirire nginya riu ni mekurutithania wira ni megwikindira thiini wa nyandandu kueno ni maracirire nginya horo wa githurano kia mwaka wa 2027 uria makanyitana angikorwo maundu ni mekwiiga uria kwagiriire no he maundu meri atongoria ya eri maraiguithaniria megwika kana maundu maigana ona maundu megie riri gwika mogaruruku megi horo wa uchumi no tonga wa bururi ni economic tungikira mbeca muhuko maraugina megwika atia mari eri maraigire ni mekwariria maundu macio megi horo wa poverty horo wa kwina okia muingi muno guku bururi-ini na kwina wagi wa mawira na makiria kuri mbeu njithi maraigire ni megucira ni megukana kiundu ni kugarurania maundu maria mekuo matarakenia bururi ni to public disconnect turerwo macemania thutha wa Raila kwaga kuhituka githurano gia kuri Africa Union na gukorwo ati kiama kia ODM kiri na njatukano tondu kwina andu matarenda Raila Odinga arutithania wira na President William Ruto niguo ngatheti iyo iratwira tiko muramura turamura ikweli ndona wahumburia weciria ni kumuramura ni kuhuteria andu thome mohoro tiga kurira news ni riri ni kuna ndironire ni andu a Kenya Power na Kanju muthenya wa ira marandigithiria atiriri kaguthiaga atia umwe ndari hite thire no rengi akoya giko agathie akoya kirori kina giko gathie kangaurwo ta imagine mundu okete kungaura giko haha mapupu ni mapupu niguo ati kuranungaga no riu ri nao maregeria ya thitima yes tit for tat nuwega ndi atia tit for tat no tarihite thire wene ri matire hanite uyu na thire woyu wa mai no uyu na thire woyu wa thitima mundu ndarihe thire woyu ungi ona korwo hari ni rige support ucio ti utongoria guita mapupu ri kama tangigwa na thiti honge cia thirikari ni harona ni rikori mukeho no kurarigana na utongoria wa kaunti no imagine mundu yoka guita mapupu nja wa kambuni nja ni harona ni riri ungenda kumenya orimo gikiro kio rimo no ni mari hane mathire Kenya Power ri mai mene nawe Kanju ri hathiti maene ru muthi winau
muthi by the way twina ndo Dhahabu Land Limited tukorwo na umemerekia murihire tukienderio ngundu migunda mega muno menayo na marendia na bei njega tukorwo na Terry na Kamau Dhahabu Land Limited. Ni muthi nigukona pano nyandanduku ya ina andu mena murugamo tofauti egi horo wa uteti no tongoria uko bururi-ini ni ukorwo na Katheirongo one muthathauri wa maundu make uteti na no muteti ndina Stanley Bro Katheirongo no akuma kure mwena wa Nyeri na ke mundu gwitwo Stanley Bro no akuma Maragwa onake no muteti na tuko tukira maundu megi horo wa uria bururi uregario ra kiuteti acio ni ageni a matha maruci ni utuko tondu ndio guko tha 3 ri ni gukorwo na mugeni reke ngure umuthi ai tweterere ndiramuga tha ici mugeni wa umuthi eterera ikuma matha ma matemo niguo ni horo munene ai muri mwamuona okete Inoro TV muri muona akiurio ciuria kwa Inoro TV twire no muri muona akiurio ciuria kwa Inoro TV tha 3 cia utuko umuthi niguo egukorwo akiurio ciuria na agicokia ni muwe no twire ni kwenda gwiciriria no aca urenda ngwire no uhoro munene ni uhoro munene mutire mwamuona TV ni akiurio ciuria Kenya Mbere mohoro Kenya Mbere mohoro ni ukunjira ofia turacokera na mohoro maitu maitha riri. Good morning. Na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure rweke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ritwa rekwa ni Njoroge wa Githiji. President William Ruto ni agwite ati ari na mwihoko ati ni aguthie na mbere na kurutania wira na Raila Odinga rungu rwa thirikari nyandanduku iria irehete andu hamwe amung'ethaniro na thirikari. Aheanite ndumiriri no hindi ya icera riake gicua-ini riri nake Raila Odinga ugite thutha wa gucoka kuma Ethiopia ni ekwarania na arata ake na kuheana mwerekera uria ekuoya wa kiuteti. Thutha wa maumirira ma githurano kia AUC kwa guthiita uria thirikari iratanyite, riu mutongoria wa ODM Raila Odinga ni acokete mucii agicokeria president gatho ni kumunyitirira itanya-ini riake ria kwenda gutuika chairman wa AUC. Kuma mwaka wa 2007 Odinga akoretwo agietha njira ya kuingira thirikari-ini ona thutha wake kuhotwo ithurano-ini nene, na riu thutha wake kuhotwo githurano-ini kia AUC kiuria kinene ni kana ni agutindikana na itanya riake ria uteti ari mwena wa mung'ethaniro kana ni aguthii na mbere na kurutithania wira na thirikari. Methugunda maya magithii na mbere, President Ruto ari na mwihoko ni meguthii thabari imwe. As an administration that is now broad-based, there is every reason for us to accelerate the momentum for the delivery of the things that will transform our nation. Mbere ya githurano kihituku, Ruto ehitaga na kuga ndagitikira Odinga aigire thirikari-ini angikoya wathani, no mwaka muhituku thutha wa mirurungano ya Gen Z akigũagũa na kuoya mbutu ciake irute wira thirikari-ini, na wona riu araiguika tarenda mubango ucio uthie na mbere. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level. Ona kohana ro uo mwena-ini wake Odinga augite ni egwicokaniriria na kumenya kuria kurora. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely what's going on forward, and in due course we're going to announce our way forward. Gukoretwo gukioneka ta president aragucia Odinga hakuhi nake tondu riria ari mwena wa mung'ethaniro gutire thirikari ehotaga gutongoria na njira nyoroku. And I just want to say, watch this space. I will be talking again. Thank you very much. Odinga ni yoete mweke ucio guteaniria muhuhu ati thirikari ni ahuthirire mabilioni ma mbeca hindi ya kampeni yake ya AUC, akiuga gutire uitagi wa mbeca wahanikire.
I've seen billions being said, quoted. Somebody's talking about 13 billion shillings spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport to travel around. And we were not living luxuriously. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Tabarĩra ya maĩ ma ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a ya mũigana wa ciringi bilioni 3 na milioni 500 ĩtanyĩtwo gũkarĩka mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ na ĩkũguna makĩria ma mĩciĩ 9,000 na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Gatanga Water John Kairũ augĩte atĩ gũkinyagia rĩu mĩciĩ 1,000 nĩrĩkĩtie gũtambĩrio maĩ maya marĩa macenjetie mbica na riri wa mwena ũcio wa ithanga. Rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩho kĩhumo gĩa tabarĩra ĩno ya maĩ ma ithanga ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 3.5. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene yaũrĩte mũingĩ wa matũũra matiganĩte gũkũ ithanga mũrigo wa gũthiaga thabarĩ ndaya cia gũtaha maĩ njũĩ-inĩ iria kaingĩ onacio ihũaga kumana na riũa inene. Maĩ maya gũka nĩ macenjetie ũthii wa ithanga kũikaine nĩ kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ. Rĩu ona ikaria gũkũ nĩ makeneire ũhoro ũcio wa kũgĩa na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra mĩciĩ. Amwe a arĩa marĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao maratũcorera mbica ya mĩtangĩko ya na hau kabere gũkũ, no makauga rĩu nĩ marĩkĩtie kũhũmũrwo nĩ tabarĩra ĩno. Tulikuwa tunaenda kuchota maji mahali ng'ombe zinakunywa, tunakuja tunaweka siku 2 ama 3 ndio ikuwe mzuri ya kunywa, lakini ilikuwa inadhuru watu wengi kwa magonjwa tofauti. Lakini kwa hivi sasa tumefurahia hii maji imekuja ya pande hii tunaiita Katanga ya chini. Tumefurahia hii maji sana. Maĩ tũranyuaga kuma rũbĩrũ. Na nĩ ũragaga maĩ macio ma rũbĩrũ magathirĩra njĩra tondũ tũrarehagĩrwo nĩ tukutuku. Na ona maga ũkarara ũguo. Ũguo gĩkeno kĩrĩa ngenete mũno kĩa maĩ nĩ kĩnene itangĩhota kũgweta. Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa Makutano gĩkeno kĩa arutani na arutwo gĩkĩoneka gũkũ mũrutani mũnene agĩtũtarĩria ũrĩa mathomo magacĩrĩte kuma makinyĩrwo nĩ maĩ. Turona ona gĩthomo gĩa gũkũ Makutano primary nĩ gĩgũthiĩ gĩkĩongagĩra nĩ ũndũ wa tu maĩ tugũka. Nĩ tũracokeria ngatho Gatanga Waters nĩ ũguo mũtũreheire maĩ na mũnotuĩka agũthiĩ na mbere mũgĩtũsapotaga. Koguo twĩna maĩ tarĩu nĩ tũhũthĩrĩte unit nyingĩ irathi nĩ irathera, ciana iroka ciĩtheru, ona ciana ireoga. Kila mtu huko nyumbani wanakujaga na mitungi kwa na maji, wanakuja kuosha darasani na wengine wananyuzia maji na wengine wanatumia ya kukunywa. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga ugĩte tabarĩra ĩno gũkinyagia rĩu ĩhutĩtie mĩciĩ 2,000 no matanyĩte gũkinyĩria 7,000. Project ĩno gũgĩkinyĩria mweri wa kanana tũgũkorwo tũrĩkĩtie na tũconnectete mĩciĩ 9,000. No na mũtaratara ũyũ ũrĩ na moguni kĩhĩri nĩ ũkoretwo na mathĩna maguo kinyanĩria-inĩ waguo. Mamwe ma challenges iria twĩ nacio nĩ ũici wa indo cia maĩ. Tuonete valves ikĩiywo na tukagĩa na ihinda ritũ mũno gũcokia valve icio na gũcokereria andũ maĩ. Na oho nĩ twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ kũnyiha rũĩ rwa Thika harĩa tũrutĩte maĩ maya na mũno rĩrĩa kwara riũa mũno nĩ tũgĩaga na thĩna ũcio wa maĩ kũnyiha. Koguo no twĩre andũ mahande mĩtĩ. Maĩ maya macenjetie ithanga na kũhumba itũũra rĩrĩ riri mũgarũ na mĩaka ya na hau kabere kũrĩa aikari mahatĩkagwo nĩ riũa ũndũ watũmaga nginya magakinyaga kũheo irio amu ng'aragu gũkũ yahuhaga mĩrũri. No rĩu marauga nĩ marahota nginya kũrĩma irio nini na maĩ maya marĩa marauga nĩ mamehereirie gĩconoko. Sasa hatuna ile kiangazi, hata kukiwa hakuna mvua hatuna shida.
tunaweka nyanya kama hii nimepanda hapa, nyanya kidogo, nyanya 3 4, hiyo nitakula ikizaa. Aria mena ng'ombe mai iranywa kunyoto kana kinginywa megiko. Ona ngimihe mena giko ndinginywa. Mai magitherire. Kiribotera Inooro TV kuma Ithanga Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tũbetikire tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ũrĩa mĩhang'o kũrĩa wabici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power irahathararire na nĩ thutha wa maabitha a kaunti ĩyo gũte gĩko na ihũba cia gĩko nja wa kambuni ĩyo. Nĩ tũgũcokeria na icio reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mĩhang'o wabici-inĩ nene cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ yarokire kũrũgama kĩroko kĩa mũthenya wa ira na thutha wa abitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi kũroka gũte ihũba cia gĩko o hamwe na kũrũgamia ngari cia gũkua gĩko nja wa rĩingĩrĩro rĩa wabici icio. Kũrerĩkana gĩcanjama gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthegea gatagatĩ ya kanjũ ya Nairobi na kambuni ya Nairobi na kambuni ya Kenya Power igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma thitima. Thaa 2:30 cia kĩroko nĩrĩa abitha thirikari ya kaunti ya Nairobi marerĩkana mambĩrĩirie gũte ihũba cia gĩko nja wa wabici ya Kenya Power iria ikoragwo nyũmba-inĩ ya Stima Plaza kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa oho marũgamirie ngari cia kũngania gĩko nja wa wabici icio. Just after we came into work, the county government trucks came with loads of garbage. They deposited some garbage at the entrance of our banking hall, and they have trucks around Stima Plaza with garbage. Kũrerĩkana gĩcanjama gĩkĩ gĩcũngĩrĩirio nĩ ngucanio iria ikoretwo igĩthegea igũrũ rĩa marĩhi ma thitima, gũkĩrĩkana gĩtũtũkĩte thikũ 3 tu thutha wa kambuni ya Kenya Power gũcokia thitima cia wabici cia kaunti ya Nairobi, thutha wacio gũkorwo irengetwo ihinda rĩa thikũ 6 nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi bilioni 3. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Mwandĩki wa kaunti ya Nairobi Godfrey Akumali agĩtetera itua rĩrĩ rĩa gũte ihũba cia gĩko nja wa Kenya Power, oigĩte yuma njĩra ĩmwe ya kũhinyĩrĩria Kenya Power yambe ĩrĩhe mathirĩ marĩa ĩnamo ma kaunti ma mũigana wa ciringi bilioni 4.8 ma kũgereria waya ciao mĩgũnda-inĩ ya Nairobi. Further, KPLC owes Nairobi City County Government a total of 17 million on land rates for this current year. It is our considered opinion as the county government of Nairobi that KPLC has an obligation to meet its statutory demands. And that means that KPLC, the same way they ask the rest of us to pay their bills, have a duty and responsibility to pay to the Nairobi City County Government for the services we offer them, including the service of well leaves and land rates that they have within the Nairobi City County. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria kambuni-inĩ ya Kenya Power Rosemary Oduol aigĩte ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, amu kaunti ya Nairobi nĩ ĩregete gũtĩĩa ũiguano ũrĩa mekanĩrĩire wa kũrĩa kaunti ya mbere ĩrĩhe mathirĩ marĩa marĩkĩtie gũthũrimwo ma mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. Afitha Nairobi marerĩkana oho nĩ makururirie ngari 10 cia Kenya Power ona thengia wacio kũrĩhĩrwo marĩhi ma mũthenya mũgima ma parking. They started clamping vehicles around Stima Plaza,
and they have actually towed away a few vehicles which belong to staff. The parkings around Stima Plaza are public parkings, and those vehicles had paid for their parkings. So Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwa Wajiko, wa Mwihaki. Wajiko wa Mwihaki ni wega muno ndu wa riboti yaku tondu niyo yagitutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara mohoro mangi na njira nguhi kumamukira ona cihanda thaa ithano cia rucina ni hindi ya tabarira ya uge waku hada hothi uri na njira yothe uratamukira nayo karibu sana tabarira no itagwo Inoro rucini gwitwa na tutatu turanjirie nditugeithie twa guthome tuthomagira thukuru ta tuthomagira thukuru ta Red Rose Academy kama getwa gathoga na kugagetwa Kamau na your brother ogwo muri atatu mkienda shule leo msalimie mwalimu na kama ni mtoto unaniangalia saa hii kabla uende shule uende usalimie mwalimu na usisahau kesho mnaenda half term mnaenda mid term mukuje pia mpumzike reke ndore mathaa mathite kama uri hutio andu eri tu reke hutio mundu gwitwo Harrison Maina akoragwo kuria kundu gwitagwo riri kundu gwitagwo Nyahururu na rajende mugeithirie team yothe na family na Archbishop wa Mburi Maina Thiro na andu akuria mena okia Maina na Muthengera na kendera mwalimu etagwo Mr Singirai etagwo Papa Singirai timu jaga na timu yake magioka kurehetwa na uko Nairobi January magena mahinda mega na mukigethire Charles Wangodu CEO wa Tifos Foundation ni mundu to Harrison Maina reke nginya haudu wa mathaa ningenda guthoma ndu nyingi no ndrona ni 6:31 yata mathaa mata gutuhinga ni ndahota kuga ndagika ithano riu ri ndonge ithano ndona ni kwirutira nderutira ndaigwa eta heka hewe ta Kamau na Kamau na gathoga kau kangi na kamuru kanyi tirarikana ritwa ria kolegeta ni twako twana tu tuthomagira Red Rose Academy twajirie aki ukienda TV turagdogamirie twana tunini twajirie ukienda TV tusalimie tu Kamau ke kirathi kireko Kamau ni kangani ni grade icio 5 ni roire na contact ciao acha ari kone roire ningagure Kamau muithikiri gathomagira Red Rose Academy ikoragwo ko niona dioi ningagurira ka bike Kamau soma kwa bidii wacha mwana ko hidikio kwa ya contact cia baba kana mamu wao ningi akagurira ka bike getagwo Kamau ka mountain bike gagathia na koskuru Kamau wa Garissa ni atugeithia rucini na njira Kamau geithia Njoroge etagwo Kamau wa Garissa gere kiari tondu toga tutiguthoma nyingi ri Njoroge no arikana ngiaria haha kiumia githiru ngikwira kuria Kinyona gutire mai no muririkane ngiwa mai ni mekuoneka ni meguka riu gwendo thome message eno ariwe tondu nie ni nginyete riu hakuga na gwika macho tatu macho tatu no menyite no baciriri Kamau na Njoroge good morning Kamau undu mwega uraugire ni turiugaga ni mwega thutha wawe Kamau gutetera thina wa mai riu Kinyona ward Kigumo constituency mai ni macokete Inoro rucine ni ruwi Kamau andu ni akenu thank you yandikitwo ni mundu gwitwo Mwangi wa cucu kuma kwitoka mukabi ngai anenehe tuwe wandika tini ndandika ni message na ndona message ya anything acha ngihota ndire na hinya ucio ni uria tugire ati andu akinyona mai ni mekunywa na ngucia ni kiumia githiruka na kiria kingi ni manywa mai nderwa andu ni akenu good andu akinyona mutikegeithike good morning na ngai anenehe ngai agocwo ngai atugerio ina ndeka 33 reke tucokererie na ngathiti barabara ya Mau ni ikurika barabara ya Mau ni kurika very good barabara ya kuma keno guthi marua ni kurika okay te hamwe murimi ni agwikira mbeca muhuko te hamwe iganda ni kuriukio anake ni mekuona wira ndakinya hau haya turacokereria na ngathiti ya The Standard good morning Riu kama huatiri udungi niguo ni kuingira ngathiti ni wewe wanyatwa ndikira ndumirira tutinata kumithoma ndukamake mathaa magi tutikire tuguthoma reke twingire ngathiti ni immediately tondu o undu na ihinda ria guo riu tu ihinda ria kumuramura ngathiti na gwe cia gutenderia na kunokoreria na gwe kwa cia kwitukiria maitho uguo taru tondu ndona wao ya ngathiti ya Daily Nation wa mikira ya mbere ri na ni kiuria roria ri ngathiti ya Daily Nation iroria kiuria kiriko wa githinji iroria no urendaga muthuri umu kuma kuria muthungu ni muthungu no urenda muthungu yakwe Briton ni muthungu uyu ri aretwo Campbell Scott ni wa ukuru wa miaka 58
omirio kwa kuria bururi wa Ngeretha kuria muci wa London agikinya guku mweri uturi o mweri ni uturi wa iri na kioya rumu kana guikara mukaworetwo JW Marriott Hotel guku Nairobi rumika wateno ngenda kumenya makiria uria Charles Gakuo na atumitwo ni kambuni retwo Fico kambuni ya wira uriku ya gwika mathabu maundu megie data analytics kurora riri uria data analytics ni kurora nginya maundu uria mahana no karora marahana koguo ni undu wake na ni kambuni iteithagiria ni ya maundu ma ndari na muno cia mabengi tondu ni mwe makambuni maria mateithagiriria andu ametagwo CRB nona andu aya mafukuteithia mabengi maya manene uhoro wigi andu aria moete mbeca cia ngombo na uria cingikinyirwo one ku analyze data iyo riu muthuri uyu agikinya Njoroge tugithie page 3 magigitonya mukawa ucio retwo JW Marriott ari na aruna ake Manaton Michael Edward na Jashan Augustine thiko ithathatu thutha ucio ri aracokire kuoneka mwiri wake obuthite kuria wote Machakos Highway kilomita 140 kuma mukawa uyu uria aikarire for at least 5 nights ni aimire guku agithi mukawa ucio ngi from the hotel in which he was to stay mari kare ko JW Marriott thiko ithano kuma moka no ararire muthenya umwe muthenya uyu ngire kuringana na gatheti ri ni athire kuria Westlands thaa ithano cia muthenya na makigia geikaro na muratonge wake ku Westlands na nimonekanire in a bar where he had drinks with a friend na muthuri aria mwisho onekire nona nguo ciekirite t-shirt ya rugby ya bururi wa Scotland one bururi wake na agacoka agekira t-shirt rugby jersey green cargo shorts na kindu kireto red Adidas sneakers na nicio cironekirite igiro no ria mahakirite ne obicha we nayo tareke gucokia haria Westlands oima JW Marriott Hotel muthenya mwakinyo muthi rucio oima thaa ithano ko ni muthenya farigici athie Westlands maji ya kunywa drinks ndio neke drinks no ikoro mai maji ya kunywa drinks na mundu atoi no mundu matoaine haya he had met the same friend at the same bar the day before he went missing nigo machamaniri na mundu ucio kirafu keu mundu ucio kuma hau ri ati ni acokire akioya taxi thaa imwe cia hwaini agithie kundu gutoikaine riu kuma oima hau niguo aracokire kuoneka mwiri wake ugibuthukirwo ni magunyo kuria Makueni kuratika mundu uyu aikirwo ikonia na ikonia rugekirwo mananathi mliekirwo mananathi niki nigetha riri mangirugamio ni ngari ri kana ni thigari ri borithi ndu ni makirugamagia ngari borithi megwiciria niki ni mananathi mekuigwa mutarariko wa mananathi taigure harerwo his body was stuffed in a gunny bag which had pineapples. Investigators believe that the pineapples were intended to help the killers pass themselves as fruit vendors. In the event, they were stopped at a police. Mwiri wake wekirirwo ikonia na ikonia riu rigicoka rigekirwo mananathi. Athuthuria marauga atiriri maretikia mananathi mau mekirirwo hau nigetha mateithie oragani kana aria makuite mwiri ucio wigunia kuhituka nyambo ya borithi amu borithi megwiciria aya ni mananathi makuite other than tondu nikurakirio muri wari na irema kana wari na kindu kingenania kari na nguraro ratika tiga kuonania kundu kuohetwo na mikwa moko ri kundu kungi guothe gwathukitio ni igunyo maggots ni igunyo kai mwiri uria go na henya atia ni maggots na miri no twite anayo tiga ti tondu agirire gukorwo gikua miti no mwiri no mundu agitia naguo ni wa tuhu atari tuhu thiko ithano thiko ithathatu mwiri ukoragwo wi muiteku ukoragwo igunyo irikanitie nayo ni atia riu ri mwiri ucio ronekire Makongo Forest na kurechiririo orageirwo kundu kungi guku ni guteo athire guteo kuo riu kiuria kira kinene kirorio atiri no cio ngiendire kana uragunika kana giku kia muthuri uyu tondu kaingi niguo kiuria kira kiuragio who is benefiting muthuri uyu ararutaga wira na kambuni yo tweta Fico ya America na ni kambuni irakoragwo ikirora maundu ma credit ya guthuthuria ndari cia mathire na irarutaga wira na kambuni ingiretwo TransUnion tondu hena mubango me naguo marenda kurehe guku gwitu wa kuhitukira digital lending firms hena wira marenda kwambiriria guku Kenya wigie gukombithanagia mbeca we no kunyitetwo ndereba wa Uber
uria kurecirerio no amukuire na wacoka gukanyitwo wita tokwa tukane maingirie kirabu kumwe ku Westlands na magikunda riu acio ni andu aria kuratuka monekanire na kere ya muthia no ningiamba kurugama page 2 hanini niki ke page 2 hanini riri ici no kwetukiria maitho ni tugucikora the standard tugucikora the standard no tucihutie hanini jaji aigotire rere ya Supreme Court ri ni magite na watho wa kugiria mathuthurio ni JSC no tondu wajire tugucikora thiini wa gatheti ya the standard ri hatakire na thina. Page 4 hena Raila Odinga President William Ruto makionania me hamwe thutha wa Raila kuhotwo kuria Africa Union Commission ira ne maracamaniria kuria Mombasa State House ne thigira wairegi ne State House na ndirona TV o hau tari inoro maronaga ni inoro ria muthungu ni inoro ria muthungu maronaga inoro ria githungu ni inoro marona ni inoro ri no akiri inoro mutirona TV o hau ikiritwo inoro githungu ni mother tongue ya muthungu we mother tongue yaku niki maronaga inoro uyu akiri uge waku urathia mbere akiri uge waku ino ni uge waku marero agira uge uyu ni uge ni tondu haha ndona gicimo na gathoni wa njihia yes akiro me hau we ngoro na kindu kingi tofauti ithio turona inoro we na thina wa maitho tipi riu agithingire yes atongoria aya ri macamania ni maracirire maundu maingi muno you right wa mbere gatheti kuhetukira kigatha njuge arauga ati ni maraiguanire no marutithanie wira riu ona ithurano cia 2027 ni ukomba kwitikia kama uria gukwira ati hatire mundu ungi wiha no ayeri no njetikie tondu ni obicera onania ndona baba na thimu ta yaku ya macho tatu of course ni henda notice baile ta mirore maitho atatu ni macho tatu ikoragwo hana uguo no mundu utari wona macho tatu iko hana uguo macho tatu 3 eyes oh yes na ni kamera na ekira gitumaga makome haya rure macho tatu ru baba macamania ri hena maundu maria yumiririe marito marambira marauga atiriri a source familiar wajire tegocion yo twitaga kigatha njuge aroiga atia that the two leaders are also open to the possibility of going together in the 2027 polls depending on how things play out. Mashira ni marogire atiriri haya eto githe to tuikarania na turutithanie wira riu ginya hende thurano cia 2027 kuringana na uria maundu mekuiga. Haya hena kindu kingi kiragia bururi kwa hinda rikiretwo public disconnect muinge kwaga kuiganira na kumenereria thirikari muinge marogire atia maraigire atiriri to address the public disconnect against the government the leaders have also committed to economic reforms to address poverty and unemployment particularly among the youth. Hena maundu mariguithanirie megwika maundu megie kwarahura utonga wa bururi na njira ya kurwa na ukia wagi wa mawira na muno kuri andu ethi mone mawira mekire mbeca muhuko. The deal also involves addressing transparency. Ni marariria uhoro wa waragania gwika maundu na njira ino theri njira ina accountability. Yes ureka atia na indo cia muingi indo icio ni cia guna muingi and impunity in government which has been blamed for slow public disaffection. Ni wagarari wa watho andu gwika undu uria mekwenda to buti mundu ramoria nondu ucio ni urakaritie a Kenya na njira nene muno. Ni maracokire marauga andu aria mahurirwo hindi ya maandamano ma kuhura thirikari 2023 hindi ya Gen Z ni mararirie uria andu acio mangiheo compensation maikiheo kindu family ciao iririkanwo iwaheo kindu. Riu mucemanio uyu wa Raila na President William Ruto kuria gicuwa-ini ri urekeirwo gicuwa-ini tondu niki President eko thiko ithano nena mutugo ucio wa athie kundu ndarathie acokete ni araikaranga kuri athie wakeri gicuwa-ini ni stronghold ya baba na ndronire uguo ndio mararagia kou Raila ni endetwo muno Mombasa miene yo haya Kalonzo Musyoka ri ndekuona toro ndike ninge Kalonzo eka ona mbica ici ona uhoro uyu tondu Kalonzo ni arera Raila kawariganirwo ni wira waku niki mureka na Ruto Raila nduke guko kwa Azimio gatheti rauga all has not been well in Azimio kuma Raila oima ni kwageire heho ni kwanyitanire ni kwahanire riri
nona ta kundu gutuku kundu gutai na tha guti na riri riu kwa jara ori atire Raila ni aracokia arokirerwa arori atiriri we baba murahuthirie bilioni 13 I don't know whether they know what a billion means. Acio marauga. Aracokirie ate bilioni cigana 13 bilioni imwe nĩ mwene kĩ bilioni imwe Mr. Odinga dismissed claims that 13 billion shillings was spent on his AUC campaigns. I don't know which world those guys live in. Kamuikaraga thĩ ĩrĩkũ bilioni 10 cia gwĩka atĩa ona imwe nĩ mwene kuga atĩa I don't know whether they know what a billion means. Billion imwe jorogano nĩ kĩ nĩ kuga atĩa a billion shillings to do what? Araugire atiriri mbeca iria arahuthirire hici cia thirikari nĩ nini muno tondu na kuria guothe marathiaga gwa gukoma gia kuria maratugagwo ni atongoria mabũrũri macio ma Africa ndirikitie Raila nĩ araugire riu kugwa gwake tondu nĩ augite ahituke kana ngwe guothe no uhotani araugire riu nĩ arataukirwo ni Africa wega tondu nĩ aragire na kanya ga gucemani na makiria ma president 40 riu nĩ amenyete Africa wega gukira uria aramiui agacoka kaiga atiriri nenda gucokeria his brother riu aramwita brother I want to thank my brother President Ruto who stood by me. He never asked me to run. I announced myself that I was going to run for the AUC as a chairman. He only came in to say that he was supporting my candidature after I made the announcement. Raila niwe wogira ni ararugama President Ruto agithie kumunyitirira o tore unginyitirira your brother. Njoroge ni mbica eno ndamiona haha ri irandirikania ciugo ciaririo ni uria wari governor wa Uasin Gishu. Riu tha ici ni senator wa Uasin Gishu etagwo Jackson Mandago. Jackson Mandago aigire atia augire atiriri uteti ndukana wige ngoro-ini oiga mahuri ni getha wahihio kauma wathi murari ukaruga ukawikia ku ati uyu ni Raila na Ruto me State House marieri na timatirehitha mahingurire inoro hamwe ona uge waku maigua ria muroiga reke ngwire ngoro kindu gitumite ngwire katiriri ni nditaraga andu horo wa siasa uhoro wa wendo na uhoro wa dini tondu ici dini ni igutuma andu marware turonda twa nie nona siasa ni tuma andu marware turonda twa nie gukamena mundu ni undu wa siasa gukaruma mundu ni undu wa siasa tikamau ta no ni ungiuka unjire atiriri usapotaga Ruto ni thina waku ungijira usapotaga wa Munyoro ni thina waku ungijira we wa Raila ni thina waku ungijira we wa Uhuru ni thina waku ungijira na nduri kumwe gwaye ocio the twagweta gweta Matiang'i ona ungijira we wa Matiang'i gweta na Tembea ona ungijira we wa Okia Omutata ungijira we wa Murara ni kuri andu ona Murara ari ona andu ake ake tugwete ari akiria ari turona ma dameli rudi uka unjire we wa hu it is your own problem it is your own choice it na ndukarakare uri ungi kuri athie ruta raya ati ni Raila na Ruto maikaire the marieri no he undu ngi guthoma taigua ati the two leaders reflected ni kuga atia ti gwicurania kama mugaikara thi riu ria imagine muthite mugaikara thi rita ruha marera na atia ogeciria ni cigota iriku mararia na ni hatha ici ni Raila oraria President Ruto ni gutheka wewe uli support mimi nigo na no mwirikania no maririkania ngejeria mari Pentagon ona uli support mimi asante sasa tuko na wewe ndika nirathikiririe Amishimboko makiaria ubugera wa Likoni ndinahota kumathikiriria ndero agira news boy ndegire ndirorere nigetha nyone ria mararia we mararia ga iguru ria Rutoi ni akigwa kiothiga cenjia niguo guthiaga mwana uri ungi naguo raria uru mwana uyu raria wega siasa ri ndukana cige ngoro nigutuma andu ingi mario nida no he undu ngi mwega ndirona haha na munjetekerie njuge hindi rio kuona atongoria ta yeri maikaire thi hindi ya thayo ni mbica njega muno gwi bururi mabũrũri maingi andu ta yeri macindanaga ukoragwo ngucanio ni mona mabũrũri ta Sudan uria makoragwo riu guku gwitu ati maikara thi hatari mtutu wa bunduki hatari bar hatari fujo ama ncha ya upanga ino ne bisha njega muno hari bururi page 6 Raila Odinga raigire thutha wa maundu ma mothe ri turikanie na cieci cia Raila Odinga ri ni megucemania na kiama giake kia ODM na nigetha mecirie mwerekero uria mekuoya wa kiuteti haya tugithie page 7 Justin Bidan Muturi kuratuika ati ni CS kana minister uendere na wira ungi arenda gwika okuigua ni aturi Ruto kumuthogodha nigo gathi andikite ate kumuikia ciara ku kanio iniuru amutindikire tariu iraugire atiriri JB Muturi araugire ni atia thirikari
iraruta tubeca tunini kwi project cikarite miaka 30 tariu kuria Baringo na kuria Embu na aiso kwina project cina over the last 30 years ituraga ciakagwo riu aronira ati ka project karaheo milioni 70 Muturi arauga atiriri Njoroge ngetikania na Muturi ona ko ndimugirie kuga oguo akoiga handu haga project kaheo tubeca tunini ri itio mbeca ici nyingi ineo project imwe karika handu ha muture mwakaga gathoko gagakwa hau kanuthu kange kanuthu mutue mbeca mugeka undu umwe mwega ucio tukarikia ningi tukoya kirundo kingi kia mbeca tukarikia undu umwe tukaumiria handu ha kuri matari kuhunyirira niona my question rimwe ni ndiuragia project ici mwe cianjagio tondu ici cianjirio 30 years ago ri were they priorities were they ni kindu kiari na bata no ginya kiari na bata gitikienje ai ko gikarite miaka 30 ri ni giagiciriko gisa papa cira kianjagio tariu ni kuri Uganda no isavu miaka 30 kama kindu giothe gikarite miaka 30 ni kihituke ni mahinda tariu ni bara gukire bara ci cari ciare kama thibitari he project njega wagithiri ndiamenya atiriri intention yake oria kana thina rekenda gokinine ri ona ndicio matiagikuire miaka 30 ni mingi muno riu ni ithio twikuo riu Muturi arauga atiriri ati henado wa president matogeretio ni mubunge wa Belgut etagwo Nelson Koech ni murata wa Kibrono muno Koech Kibrono tukona ka maina Kibrono maina ni mukarabati mukarabati ugenda kuona andu adwali na mukarabati sawa araugire atiriri Muturi araria is a man on his way out no ona gikorwo on his way out ri ciria aroria ni ciria njega tondu oguo woria ri if you don't have enough money to do all of them can't you just finish one so Christian mo no mega ni godaga Muturi ni araria whether he's on his way out kana thiini ni araria we araria kuri Duare ni aramuikeiria kanua na no aigua Duare no minister araugire ati maundu maya Muturi oka kwaria na goko nja macemania cabinet ndaragia ucio niguo thina wa tongoria kama mundu aroka gwika content creation tondu imwe ni content creation ni kwenda urenda kwendwo ni andu kana urenda gwika atia kuinamirio no wathi haria wagirie kuriria ciuria icio ni mundu ikaraga tango ko njurire haria ubatie kwariria ndaragia ucio niguo thina that have a problem maundu maya Muturi urauga na guko njari ndukio magwetere cabinet ni marorwo twikuruka ukienda kwe murata idea icio nacio cia guthondeka bururi ri na we thirikari ni ri do it when you are in the government tiga gukana gukunja gutwira tuthie Kirinyaga Senator James Murango na Aruna Arigathi wa Gachagua aria mari thiini wa bunge ya Senate ni mararegire guthie githurano-ini gia guthura atongoria a kamiti cia bunge ya Senate ni undu wa kwehera itecho ciothe ruiroirwo ni kiama kia UDA na kiama kia ODM na Jubilee ratengerire taigwe haya Jubilee rahukire ta mutego taigwe nisigo cia kwa thoma kau haya Jubilee which was the first party from Azimio coalition to jump ship after the 2022 election ni hora thoma nyone ndukongerere na thoma rego kwira ndari kia guthoma ndagutaure Jubilee which was the first party from Azimio la Umoja coalition to jump ship Jubilee iria ni kiama kia mbere kumururuka kure kwa Azimio after the 22 elections before the broad-based government was formed got a vice chair position while 2 leadership slots were filled unanimously without any contest. Jubilee nona amana agacagwa ni kuria marorera itura ici no rege ni gutengerera maracitengerera Jubilee rahiukire ta mutagwero ya giti murata witu Senator Kamau wa Murango wa Kirinyaga ri giti giki araikarire na karuta wira munene muno na mwega kia Ngirigacha ri nikirathire kirairwo ni mundu wa Ford Kenya witagwo Wakoli giti kia Ngirigacha ni giathie no igwa ni mararegire guthige thurano Senator wa Bungoma witagwo David Wakoli no raheirwo giti kiu haya haya kia metho ri kia metho ri kirathire kwa ODM Senator witagwo riri kia metho rwonu ODM got its biggest win when Mombasa Senator Mohamed Faki clinched Lands, Environment and Natural Resources Committee chairmanship, replacing the Gachagua allied John Kafamedho of Nyandarua. Is it John Kafamedho? John Kafamedho of Nyandarua. Kogo gite kia medhurwo ni Mohamed wa Mambatha kia migunda kiu ni giathie Senator Karen Nyamu ni umuwe haya Senator Karen Nyamu ni umuwe ndangiriga ira mwiroreri kana niwe Senator Karen Nyamu
Senator Karen Nyamu ri tondu no tugingira gogo rendi no tu ona go tutiko mitandao-ini ya TikTok na kiri no tucuthagia uria kurathi ni omwe ugereire kuraihu wi gicuthia social media ri ni umuonaga ndimuonaga muno ni umwe ndangiriga muno umwe atia riu kama reke tondu ndiki maundu mari ekaga away from the office ri ndimwene senator wakwa Amuru niwe uroire gite kia riri vice chair wa kukwa migunda riu Mohamed Faki niwe chairman nake munini wake ni senator wakwa Amuru ugwitwo Karen Nyamu. Haya ni tuthi he kingi kia bata muno gitagwo legal affairs ri kiroirwo ni senator wa Bomet Hilary Sigei with nominated Senator Veronica Maina coming in as the vice to replace Raphael Shimera. Veronica Maina ti wa Munyoro aga nominated ado wa Munyoro niyo maraikario nja ona rigorga maragire guka maragire matingoka to maraiciragia maraigaga atiriri kana maratetera makaiga atiriri githiro niki kirari determined list ira umite State House rucini Muragoro igire we Senator Murago no rogira te list ira umite State House rucini ru hakire bata uri kwa guthi githurano na tiari ni kwikaine ni amarendwo no ni ndakiona riri Jubilee ri ekohiuka irahiukire taguo nona mutego Senator Karen Nyamu na Senator Veronica Maina acio memwe no ria no geturona haha hatire unge tugethie page 21 na ndukangararia ndigugukararia Kamau tondu riri na Waititu macira make marathio na mbere kuongerereka no wonai Waititu arekora na thina ngathiti ni yandikite hende tuingia ndambunge itumoerere page 21 cio Waititu ndirenda uciaria muno tondu ni ndeto cia igoti-ini okay page 21 ndirenda ndeto ici cio ni atongoretwo na mwitekire kwaragia ndeto ici mume TikTok mwarie uhoro wa pending bills muthie mutigirire andu ni marihwo mathire mao maria marutire thirikari wira thirikari nene ya bururi wa githinji ina thire wandu aria ma supply indo ciringi bilioni 540 540 billion Kenya shillings national government itarete suppliers kama utareke twambe turore atiriri tareke twambe tu reason tariri reason ta mundu tethomeire maundu megi uhoro wa ngwiraga hinda tuuria kiure kio rimuri nikio kituheaga anja wajira ni 540 billion iyo ni national government 540 billion ile thirikari ingicire hari ikwamba yo 30% itigo kana 19% ya withholding itigo na 19% kana ni 30% whichever kugo already yari ha 540 ikwamba yo 150 tiari ni irihite ni yoete ona ngicire hakuri anduri andu acio to nginya macoki igoti ni tugithi kuhuthira mbia icio macoki igoti githiko ndai kwira 30% kwamba ika macokerere immediately kuguo thirikari no ikuguneka muno na kuriha igoti tondu mbeca icio ciathiururuka ri cire coko treasury aya riu minister wa treasury wa kigeno gwitwo Johnny Badi aroiga ni mekuhe priority small suppliers mundu takinyetie utakiritie milioni 10 mundu anaruta wira na kuna pending national government ticiothe kwi county cinyarire andu muno guku toiga cia national government riu national government mundu warutire wira utakirite 10 million ucio no ramba kurihwo na ndiraigua rukira kirandura Kamau ni ati many suppliers have shut businesses as others face auctions aingĩ nĩ kũtahwo maratahwo amwe nĩ atahe angĩ nĩ mahingire biacara na ndũkaigua atongoria makiaria ndeto ici maroko content marathio gũthondeka andũ mũtũtindĩkĩre anene aya itũ na arĩ tũrĩho mathirĩ maya nĩ maingĩ kwĩna makiri na makiri ma andũ mena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mbia ciao no rĩu kĩrĩa kĩangenia nĩ ũguo waiga atĩ nĩ mararirie ũhoro na president na maraiga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa pending bills na maraiguanĩra nĩ gũkorwo na supplementary budget ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha thirĩ ũcio mũnini wa milioni 10 gũcoka na no Njoroge reke ngwĩre kaũndũ kangĩ ndĩrerio nĩ mũndũ itekuga nũĩ nĩ hendaga andũ maratindĩka ũndũ kwerwo rĩ mũtigakire mũtikauga nĩ kũrerio nĩ gũkũrĩhwo fuatilia nĩ hekwendwo mũndũ ũratindĩka ũndũ ũyũ Badiri nĩ tũkamũria ciũria nginya next year tondũ araigire atĩrĩrĩ then we will have a plan in the next financial year to see how we can pay the rest koguo mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna na ndũrĩ kũraihu nĩ kama mũndũ naga nĩ thirikari ĩciragia atĩ aiga next year oneka next year tarĩ Meru next year no haha
koguo maiga nimekomba kuriha aria mena thirĩ munini ici ingĩ next financial year ĩrĩa ĩranjĩrĩria June nginya June ya next year marihe amu nĩ tũrĩrire mũno na ithuĩ kamwe tũtigũtigithĩria we must make sure that they pay na watongoria mume kũrĩa mũrĩ muteithia andũ marĩho mathirĩ mao mume kũu mũratinda atĩ ũrona mũtongoria mũgima akĩgaragara macani igũrũ TikTok mheshimiwa MP member of parliament muthure nĩ andũ wĩra wake nĩ gwakĩa rũcinĩ agathiĩ kũrĩa macani igũrũ rĩ muru agaragarage kũu oyagwo TikTok honorable member handũ akorwo agĩtũbuatĩra kĩrĩa nĩkĩ wakira kaĩ mũwe ti mũndũ njũĩ wĩkaga ũguo mekuo gwakĩa rũcinĩ you know nĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ gĩtĩ kĩagĩrĩirwo kuona decorum na gĩkuona kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ dignity nĩ kũrũgama na andũ ake gũtetera andũ ake gũtahĩra andũ ake kũgĩrĩra andũ ake indo ko tũrakuona ũkĩ-launch bara ko tũrakuona ũkĩ-launch thibitarĩ tukuone ũkĩ-launch maira marĩa me maku tukaigua mbunge warekia miswada ũtahana na maira marĩa mekũheithia gĩtĩ kĩu gĩtĩo na itũra rĩrĩa umĩte gĩtĩo wewe no ũrathiĩ gũikara baratha-inĩ cia atĩ kũ-discuss mĩciĩ ya andũ atĩ Kamau we nĩwe ũrathiĩ kũ-discuss no ngarigwo atĩrĩrĩ Njoroge nĩ maratiganire na mũkawe nĩwe ũgũka hau atĩ rĩu niĩ rĩu tuge ndĩ mũhecimi wa rũcinĩ nĩ niĩ ndĩroka hau haya ũrĩa Njoroge mahĩtanĩtie na Gathoni wake tũthiĩ back page back page ĩroiga atĩa back page ĩratwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũmire thingira wa iregi ũyũ wĩ haha na mathingira mau mangĩ ma iregi na nĩ state lodges cithondekwo rĩ nĩ tondũ nyũmba ĩno ũrĩa yakirwo mĩaka igana rĩa 17 nĩguo ĩtũrĩte ndĩrĩ nginya yathondekwo na mbeca icio rĩ cirarutirwo nĩ andũ intelligence na Ministry of Defence tondũ nĩgetha kĩũria kĩgĩũka kĩũria kĩrambire kuma kũrĩa Kenya Kenya nĩ mambire makĩũria atĩrĩrĩ yathondekwo nĩkĩ na nĩ eheria rĩrĩ historia ĩrĩa twĩ ya nyũmba ĩyo ya thingira wa iregi na arĩa mathondekaga na andũ arĩa macoraga ta mũndũ gwĩtwo Johnson Mũkuha nĩ speaker wa kũrĩa Murang'a nĩ architecture nĩ architect architect maroragia atĩrĩrĩ maroragia nyũmba ĩno yacorwo rĩ nyũmba ĩno ũguo yacenjio rĩ taigue the Kenya Architectural Association of Kenya raised concerns over the renovations on account that the changes compromise its architectural design, historical and cultural significance. Negotiaria architecture. No gũcokia riri wayo. Kĩũria kĩu kĩracokirio nĩ mũrata wakwa, Katole Metito, State House Controller. Ũraigire atĩrĩrĩ. Kuma kũrĩa Kajiado County. Ũraigire atĩrĩrĩ, Ministry ya Defense. Ondo mwana kũrĩa kwa NIS nĩo mararĩhire 2 billion cia gwakana ti thirikari ĩrarutire mbia nĩ arĩa maraigire reke ithondekwo no ona Katole Metito hau nĩ ndamuona no akũrĩa Kajiado County andũ a Kajiado ũcio mũrata witũ hau Katole Metito nĩ State House Controller na ti mwaria mũno no nenjetwo tani na ti mwaria mũno nĩ mwaria no rĩu haha nĩwe uhaha arakĩũria ũcio agagĩcokia athiĩ ground rĩ araigire atĩrĩrĩ the roof is not flat ti flat ũrĩa kũreragwo people are seeing the renovation from afar if you go inside the building we have not lost the historical and architectural designs gũtikĩrĩ gĩcenjetie kũu thĩinĩ arabu rĩ ndĩkĩrĩrakĩrĩka ĩrĩ o ũrĩa maturubarĩ marĩ oho mũndũ ũrahũra mbica tiga kũhũrĩra kũrai by the na nĩ hau hatihũragwo mbica ndũgĩkuhĩrĩria kũu good tũkinye hau agĩthĩnji kana nĩ kwenda ngwĩra kaũndũ kangĩ ga Katole Metito njĩra kaũndũ ka Katole Metito nĩ wa kũrĩa Kajiado nĩ wa Kajiado mũrata wa kũrĩa kaunti ya Kajiado nĩ mũrata he's a good man oh yes Katole Metito mheshimiwa Katole Metito State House Controller wa kuma Kajiado County kabisa nĩendete nyũmba itũ nĩendete nyũmba itũ mũno kuona no koneragia Gĩkũyũ waigua Gĩkũra nĩendete nyũmba itũ tũracokereria thutha kaĩrĩa kũrĩkora na gatheti ya The Standard tũgĩthia ngathĩti ĩno ĩngĩ Njoroge rĩ njĩtĩkĩrie tu thome message yoima o gathabarĩ message ĩno yauma Bungoma County na yatumwo nĩ Bishop Elijah Dan Gitene Bishop Elijah Dan Gitene wa kanitha wa Joy Center Church kũrĩa Bungoma
aruga Mr. Kamau na Mr. Njoroge muriaga rucine turiega muno bara ndirwagwo na hinya irwagwo na ugi Gikuyu ni twicirie iwega tuigete marakara thi Bishop Elijah Dan Gitene wa Joy Center Church Bugoma ati bara ndirwagwo na hinya irwagwo na ugi Gikuyu ni twicirie iwega tuigete marakara thi ni mawoni make na ni mega haya tuna mbica no page 1 gatheti-inĩ ya The Standard now mbica no ina President William Ruto athakete aneanĩte guoko kugeithia Raila Odinga na ni akenu andu acio na harĩa gatagati hena Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Kikuyu na mũtongoria wa arĩa aingĩ gũkũ marĩ nĩkũ gũkũ nĩ thingira wa iregi wa Mombatha hena metha ĩ hau na ndirona cuba ya maĩ na ngirathi na he mabuku merĩ mahana ta mena kirauni he buku igĩrĩ ci hau buku ici nĩ kĩho gũtirĩ mũndũ nĩ maandĩko marĩkũ me mabuku no tũrithie Kimani wa Icũng'wa tondũ aya rĩkũ makinyĩra nĩ hinya rĩ no tũcarie Kimani wa Icũng'wa tũmũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrarĩ hau rĩ andũ aya nĩkĩ maracira no ũrĩa Kimani wa Icũng'wa athekete rĩu no ũmenyeru nĩ aramenya thiri ĩno nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ haha Kimani wa Icũng'wa haha anajua what is going on ithu tutio no gatheti raiga Raila is caged raiga Raila rĩ nĩ mũikia gaturenge-inĩ nĩkĩ ndaigua roho akĩnjarĩria ero atia roho akwĩra atĩ ndaigua roho akĩnjĩra kaũndũ tareke icio nĩ ngũkwĩra tũtarĩ onea no niĩ ndaigua ngĩarĩrio kaũndũ kegiĩ mbica ĩno sawa tũthiĩ page 2 rĩ tondũ icio cia Raila na tũgũciandĩte gatheti-inĩ tĩrotawatĩra tũgĩcokera itigwo icio cia Raila na Ruto page 2 rĩ kwĩna ũhoro wa andũ maracindanĩra ũhoro wa mbirũ ya thitima na mbirũ ya kanjũ Kenya Power rĩ niwe mwene thitima arauga atĩrĩrĩ county government ya Nairobi ĩna thirĩ wake wa ciringi bilioni 3 mahũthĩrĩte thitima ĩkahũthĩka Njoroge gakinya 3 billion iria Kenya Power era county government ya Nairobi tũrĩhe mbia citũ nĩguo nake county wa Nairobi rĩ akera Kenya Power atĩa nawe wĩna mbia citũ 4.8 billion cia we leave rĩu nĩ ndwa ngucanio kũrathire atĩa rĩu andũ a kanjũ marokire marate gĩko nĩkĩo gĩkĩro na kĩhuba gĩa gĩko na maracoka maramba maraklamp nginya ngari ndona nĩ ngũthe macegera ngari ya Kenya Power kona kĩrĩa kĩa blue nĩ clampe hau nja wa kĩrĩa na njiguaga ngari ĩngĩho kĩnyamũ gĩkĩ nĩ 5,000 kũgĩra gũtikoragwo itherũ haya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ haro ĩrĩa marorania rĩ nĩ atĩ Kenya Power ĩraiga ndĩrĩhĩtwo nĩ City Hall 3 billion nayo City Hall ĩraiga atĩrĩrĩ tũmũrekagĩrĩria mũgererie tũmũhete we leave mĩgũnda-inĩ ya kaunti na mũtitũrĩhaga ona ithuĩ rĩu koguo nĩ gũcindana maracindana nũĩ na bill nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ no gabica gatinokaga wega tinokega kũrĩ honge cia thirikari igĩka no haya tũthiĩ page 3 he mũtangathi wa TV mũĩ mũno ũratũtigire wetagwo Njoroge Mwaũra andũ aingĩ mĩaka itũ nĩ mamũĩ tondũ nĩ arĩ TV-inĩ mũno nĩ twamũkorereire ona nĩ tũthomete maũndũ maingĩ nake tũkĩruta wĩra ũyũ TV-inĩ Njoroge Mwaũra nĩ arahurũkire arutaga wĩra gwa TV ya KTN arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 74 74 years na nĩ atiga mũtumia wake Lucy na ciana 4 ambĩrĩrio memerekia in the early 1990s na nĩ arakĩũĩkaine ndigũcira harĩ andũ a mĩaka itũ matoĩ Njoroge Mwaũra rest in peace na andũ aingĩ nĩ magĩthiĩte na mbere na kũruta ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya mũthuri ũcio gwĩtwo Njoroge wa Mwaũra there's page 6 rĩu mbica ĩrĩa rĩu mekwendete kũgeithania rĩu nĩ yarĩkai no tũmĩona rĩu nĩ yarĩka harĩa rĩ rĩu nĩ ũkuona kĩrauni kĩrĩa ũkũnjĩraga rĩu ũngĩthi page 4 nĩ ũkuona kĩrauni kĩu page 4 rĩu harĩa nĩ magĩũka kũgeithania rĩu haha nĩ mageithania Mombatha mũndekĩraga thuti nĩ ũndũ wa ũrugarĩ by the way no nginya Mombatha ndũngĩkĩra thuti makenanĩire me gũkena something no kuona ũrĩa makenire atongoria ya Njoroge nĩ kuona Raila ũrĩa akenete ekuona nginya rĩa gĩturi rĩu menye kwĩ mũndũ ũrona mbica ĩno
agatumena kana agakumena we nike riu ni akukimenera kina ndire mbica-ini anjuria ki onayo kumoria ki ukumamena umeke atia wa mamena iko mudorona mbica-ini riu agakumena okay tugeta riu ni wamena Raila so what ni wamena Ruto alafu ni wamena Ichung'wa alafu ni wamamena alafu kumamena kuni gwikira bia muhuko tuthie page 6 kumamena ni gukuhe irio hwaini ni wamamena alafu answer my question ni wamamena ni wakirite employment nyerete kio kia harafu etigo ndakuria na very important question kwiyuria ni mane gwathi uguo ya harafu hatuthi page 6 Safaricom arahurira page 6 re kurati katirire kama u yes page 6 page 6 page 4 we wewe page 4 etiwe riu page 6 ni namba no ndari ndakavaga cira kuhurira ne kuhurira ni Safaricom ndie ne kemare ni kuhurira akoni marahe kaya time haya riu ri nigukoretwo na njukirira na mbukirira nene muri kuri majaji a igoti ria Supreme na JSC ni riga ni guthuthuria majaji maya nigetha tondu kwina maundu makoretwo kwina mateta maoretio ni andu atatu aria turonire muthenya wa ira na umbo wa mbere uria uritie cira ni Raphael Tuju na mundu gwitwo Nelson Havi na ngiretwo Rasanga ni mathite igoti ni makiuga ajaji amatikoretwo makiruta wira uria kwagirira magirire kweherio no nao ni marathire igoti-ini na maroya watho kana maroya itua ria igoti ira ma favor riga ni matiguthuthurio koguo igoti ni ragiririe JSC from pursuing removal petitions against the top judges. Yuri mo irorio ri. Ne kurorio ciuria atiriri whether the JSC has powers to review, reconsider or question judicial decisions of the Supreme Court. Kana JSC ri no you get atiriri judge wa Supreme Court iturere atuire ri kana review the JSC hana kana whether JSC exceeded its constitutional mandate by entertaining petitions that challenge the collective decision of the Supreme Court. Hena ciuria irorio cia kiwatho hana tugucaria mundu wi horo wa watho getha tuyurie horo tondu Supreme Court ni igoti nene muno guku bururi-ini. Supreme ngiuga witwo ni ugwitwo Kamau na andu magire gukorwo makirorwo na njira atiriri Kamau o mangika ihitia mekurio no you know we should also ask ourselves judge amangihitia ri no morio ciuria na mekurio no tondu igwe Kenya ni kwanja kuria ciuria atiriri kana JSC ri ina uigire kana hinya wa kiwatho wa kuria matua maria Supreme Court yatua who is there who no agirire kurora mahitia ma Supreme Court wewe murori ungijira no wagire kurora mahitia ma jaji wa Supreme Court aya agire no matuone JSC no Supreme Court ri na nio no na ha JSC ni yarugamio ni High Court that is it kai mhuthiaga ati JSC ni ta boss ya magoti wira JSC wagire kurori uri munene wa magoti Judicial Service Commission no igwa ni arugamio ni igoti guthie na mbere na gwika uthuthuria wa majaji aya no igoti ri nario ri iguru ri nio Apex Court nio itua ria rikoragwo ri final and binding ndugithiko challenge itua ria Supreme Court no rikorori atiriri can we review, reconsider or question judicial decisions of the Supreme Court kiuria kiega tondu ndio nao ni andu no mahetia na riri kiuria kingi jaji ithe ndohaga andu we angihitithio na kendagire kuohwo kanendera kuohwo ni agirire jaji angikamahetia ri aune watho ri watho ucio una niguo muohaga torore ingihitia ndoro igoti-ini ri ni nduagirwo no jaji angihitia ahetie ri who should follow up on that one kiuria kiu ni kioretio demo ni President Uhuru Kenyatta ndari kana kiuria kiu yes I remember ndira arehe akwari horo wa BBI no retia kiuria kiu uyu uri aroragwo no akifanya makosa aroragwo no oria kiuria kiu mwamwirire atia ndirona Uhuru angiarakaria ni gutheka thekaga tuthie page 20 kiria page 11 hena thia turarehirwo kuma America aya uri muthemba wa thia page 11 bongos to dalbit thia 17 cia irima ini cikurehwo kirima ici ni cia gwito ici cigoka kirima bongo 17 cirumire kuri America page 10 kiri kunyitanu ko kurati katriri morio wa Museveni ri arera mutumia wa Besigye atiriri kubenga mutumia wa Besigye ari girlfriend ya Museveni
Aya, toha icio. Ati kwanja aramwirire atiri we wendaga guthukia mucio wa baba we. Aya. Gwaka matana. Ati Bianyima is Museveni's ex-girlfriend, while Besigye once served as his doctor. No na kwa nyitana, maundu mekuingira wendo ni marituha. Riu uyu githe tiwa mutumia wa Besigye. No arenda riri murume arekio tondu anyititwo ni thirikari. Na uyu abe utige tuthikahora. Yes. Uyu haha ri uyu turona ri niwe mutumia wa Kizza Besigye. Kizza Besigye uria wi thiini uria wari ndagitari wa Museveni. Na uyu ekairetu ri ari girlfriend ya Museveni. Yes. Okay. Riu murio na Besigye ari ndagitari wa Museveni. Riu murio wa Museveni ugwitwo Muhozi ri Kaire Nubaga. No Kaire Nubaga kanetagwo atia? Tareke thomere turi yake ritagwo atia? Ta ndomera ritwa ria murio wa Museveni ritagwo atia? Ritagwo Kanungaga. Ruri arera Bianyima atiriri we ona wendaga guthukia mucio wa baba we. You even you try to wreck a happy home. Ndwari mundu mwega. But it is Museveni who proposed to her. Aigirira wendo wa ithe atia nake ucio. Rigo ndarigwo muri ucio ndwe ni atuhukaga. Riu hareke. Yomoi. Nende muonaga. Munene wa jeshi ko ni atuhukaga. Ndaiguite ati anga. Ati no Kenya amekuwe ginya Uganda, ginya Naivasha. Riu ri ndienda ndibota ndeto ciake muno no ni nyenda kurwa mundu murongereru meciria. Riu ri niho enda ukamekira rwimbo rwa Kamaru. Riu arega ati Bianyima ri ati Bianyima uyu ri ati akorio kwa Museveni gwikwega enda guguthukia eta girlfriend. Igwa ndogwo ramwira you found a happy home and tried to wreck it. You are a disaster of a woman. Na mutumia ukira kiratuma uyu murume ri ni tondu arenda murume arekio. Ni murume ni mugie kuria jera. Abaide gukoretwo na maandamano nginya guko bururi-ini nginya ira kwena maandamano baruthi-ini wa Uganda. Makienda Kizza Besigye arekio. Aya ne kumira ndeto ingi hau kianda ri Naroko kuria wendete niki kiaria Naroko arimi a Naroko aria mari magangano ni maranegena na mari na mirungano ira tuguthi hathara andu angano maraiga atiriri ngano ni rathukira mugunda irabuthira mugunda tuguteithio waziri Mutaika guteithia andu angano Naroko waziri ni arerorera ona ni arari hurirwo thimu ni governor. I spoke with the minister this morning and he assured me that the government will buy Narok's wheat next week. Yeah. Na ikoni ari kugurwo 5,200. Ole Ntutu araigire atiriri and if the Mutahi Kagwe does not come he will call for protest himself. Ole Ntutu thidi wamuna ni governor wa Naroko dikwenda kumaigwira wiruwe no twaru twitu no uguraga riria mbura yaneneha na tofoga no na ndo Naroko mekugurwo ngano yothe o ikoni 5,200 tuthie page 20 turekie tunugatha ndona my friend Kamau page 27 wa Dhahabu Lands Limited na timu yake ya Dhahabu na DJ murakiharia gukorwo na umemerekia murihire okaginya na press team okana the whole team ya press ajathi page ke department ngima ya communication page 27 no ni uhoro urariririe muthenya wa ira ira turaririe masha twaragie ke makorofia muthenya macadamia yes turerwa atiriri Njoroge macadamia na ni gwetha uyu Macnat Chair Jane Maigwa mundu na mbacia keno wahe macadamia no maturehere makiria ma ciringi bilioni 10 na milioni 400 na no matuhe wira makiria ma andu 30,000 andu ethi na nini na macadamia no mate kuhe gya kuria micii 200,000 one micii 200,000 Kiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga Embu Nyeri na Nyandarua riu kwina haro kuriage macadamia kwina haro kuri aria marenda kwendia nguta kana ngimbo kana ngandania ciao citari njurage kanyamo ga kaiguru na ngi marenda ciena shell umenye ririkana gwatuikite atiriri andira magura macadamia maitu makiria bũrũri ta China ri marenda tumenderie ritari processed nigetha mathi makahuthire kanyamo kau ga shell kaiguru no ndungi Murang'a Meru na Embu nicio kaunti iria cionaga mbeca nyingĩ muno kuma kuri macadamia. Mwaka muthiru Njoroge turehire mbeca bilioni 6 cia macadamia na ira mbeca icio irathire Murang'a irathie Meru na irathie Embu. Turonire nayo makorofia marimagwa muno kaunti ya Murang'a neguo Murang'a ni mararia thiko ici kuma Kang'ata oya aya makorofia mamahe mbeca macadamia ni mamahe mbeca Kang'ata kia ni iraruta wira arafu ndiriro ndungi ni mundu itakuga no ira mundu wa bata muno aranjirire mwire atongoria anyu Gikuyu mamwicirie maundu ma kumwikira mbeca muhuko taru na guku Rift Valley na ngwari uguo itari na gwitigira andu maraheo miti ya avocado mahande
miaka 3 Njoroge igithira miaka 3 gikatia igithira muti ucio niguo kanjia gutuo uguo andu kuria matiakwa me bara-ini maheo mbeca makoo me mugunda magitua matunda mendie mekire mbeca muhuko guku gwitu ri niturahe indo ta icio tuhande devolution ya guku gwitu iratwikira atia content creation guku gwitu ni content creation content creation avocado thi yothe ndiraiga ni itunda riria avocado thaici jama ni kuhete taki uti kiria magiraga irio na guku ria kwa gweka ati thoko yo mutinge mihonia na riu thie Rift Valley hindi mwe wone migundi ihanditwo avocado na itunda riu riumire ku guku mugeko-ini na thi turamacirithania matunda mau no ona mundu hau jaku nduhandika hash utakire na mbia cia kugura hihi karima 250 kana ciagaga mwecimi wenda guteithia na mitiri 3 ndaume TikTok no andu marendia migunda a dhahabu na ari angi ma kune taito ni makuhe mikorofia irio hande hau kuhe panda biri hapo kindu giguguteithia undu wa miaka iroka andu marona kuraiu taru Murang'a ni mateithirio muno hindi ya Mwicigi na megutura mamuina thaici mararia ndirari ku mathiko Gatanga na Kandara mararia muti wahandirwo no aya mekuo ni muti uriku mahandite atongoria twena ni muti uriku muhandite ukareo miaka 5 iroka miaka 10 iroka twaria ma tondu mutongoria ni kuona haraihu na guteithia andu ake guteithia tuhurane na mathina Mwicigi ateithitie andu aka Ndara na Gatanga mararia kio kia Mwicigi eirima ni akuire tiguo ahuruke thayo kioneki giake nikio kirari umuthi uyu aya mekuo ri ni kioneki kiriko mena kio tukaria miaka iroka na ciana citikaria tiga mundu utinda TikTok na inyatha kama kigo tigani hari ita time ya mathaa makwa ni mathira ningia kwira thome the last word iraiga atiriri when you fear something learn as much about it as you can uguo ni kuga tena ikoyo ugikorwo ni witigirite undu ri ta thoma undu ucio umenya makiria because knowledge conquers fear haya knowledge conquers fear umenyo knowledge ni umenyo ugethi ukore kindu witigirite na umenete kindu utari uretigira muno ri ugithi thome uhoro wakio muno hata gutwirio na tikio neguo when you that knowledge will conquer that fear thank you muno Njoroge ketukinye hau magatheti mwiroreri twamuramura toria ciandikitwo tutinongere kana kuruta o tiga gutenderia na kunokoreria iria ibatie ni gutenderio njitikiria riu thieko uguthie kuria dhahabu Lands Limited mucemanie na my friend ucio ndingimukana Tago Kamau na timu yake ni njoke gukorwo itharia thaa 2 nginya 3 gukorwo na mundu witagwo Katheirongo na mundu witagwo Stanley Mburu ni andu eri meko na mirugamo tofauti egi uhoro wa teti bururi-ini na ni ngwenda kuigua nginya maoni maku iria maria ukundumira ni gutie kiuria nguria kiri kiria ngutumirwo neguo maithe reke turagiria matumai no cia migunda ri reke njuri karibuni sana good morning Good. Thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV ne twakora twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji na riu magatheti mangi mwiroreri tukamuramura o muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria haria hothe uri geithika na karibu sana thiini wa tafarira ya Inoro rucini ithaa ria keri tukiambiririo memerekia murihire na tukora tukiaria uhoro wa weigithia kuria migunda-ini weigithia tiri-ini amutiri nduteaga na nigikeno ngiamukira thiini wa studio atongoria na arugamiriri kuma gwa kambuni ya Dhahabu Lands Limited Kamau na Terry mari thiini wa studio nigetha matwire niko kwega gwa kuigithia na niki tuigithie ihinda-ini riri kana mahinda-ini maya mwiroreri ciuria ciaku na maoni ikoragwo cia bata muno kuri ithue kwetokera namba itu SMS 22488 na mundu wina ya kawaru no amihuthire akiuria ta muthuri gwetwo King'ori wa Mbao ario kuria gia Kanja Teto county ya Nyeri geithika muno na wendia Mbao King'ori becha rehe gwa Dhahabu Lands Limited
makunengere broti njega muno mari nacio. Ngwanjĩrĩria na Madam Terry niwe wanguhĩrĩria geithĩka rũcinĩ. Good morning. Nĩ kwega. Ndĩ mwega onanie. Geithia mwĩroreri na kũmenya makĩria. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Terry Maina kuma kũrĩa kwa Dhahabu Land Limited, na ndoka nigetha tuthie na mbere kuiguithania na turikanire ni kukwega tugutwarana nigetha tuthie karugendo twina uhotani. Neguo kuria kwa Dhahabu Land Limited ndugamirire ruhonge rwa wonjorithia na ngarugamirira aruti wira a Dhahabu Land Limited, na no nyende kumucokeria ngatho muno ni gukorwo mutwaranite na ithuĩ mwĩrĩ ta aigithia aitu, na bado njokerie aruti wira a Dhahabu Land Limited na ndimure this far it has been the Lord, na no tuguthie na mbere gutwarana rugendo. Nikio ndoka ndimukeno uguo. Karibu sana gikeno giaku ni turakiona kiumirite kumira turona nginya ria gituri tukamenya Terry Maina ni mundu mukenu rucine. Peter Kamau wa Dhahabu Lands Limited geithĩka rucine na witamburukie kwi mwiroreri. Thengiũ muno bwana Kamau. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Dhahabu Creek Tower, 4th floor, hau niho tukoragwo. Kana kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Erica Plaza, first floor, hau niho tukoragwo. Na wa kerĩ ni kwamba gucokeria muigithia o wothe waigithĩtie hamwe na Dhahabu kuma mwaka wa 2017 nginya muthenya wa ũmũthĩ. Tucokageria aigithia aitũ ngatho muno. Tiga tuokire haha tugitangatha magiuka makigura na magitwihoka, tucokagia ngatho muno. Na kambuni ya Dhahabu Land Limited ri kwi makiria ma miaka 7 tuhotete kudeliver makiria ma title deed 15 na tukahota kudeliver makiria ma project 68 mwamba tucierekire project 70 na tugakorwo ni tuhotete guceto andu andu aria magurite brot situ na magaka kure mwana wa matu, kure mwana wa kirima, kure mwana wa matu, kure mwana wa makutano, kure mwana wa Malindi, kure mwana wa Naikuru, na kure kwothe twikite project ciothe kure andu magurite na makambia guikara. Tuga gikeno gitu twita Dhahabu Land Limited ri to kwenderia mugunda ni gugwethera handu ungigura mugunda na warike kugura mugunda ri ugie umithio wa mbeca ciaku. For example, ta kure twagurite mugunda kure mwana wa Maturi, twagurite twendirie mugunda 250 broti hutitie highway hare matu Garissa Road. Kwa Ngai mwega ri thirikari igipropose highway igioka propose kindu gitagwo way bridge just opposite broti kima 200,000 leaders broti ra makindo milioni 1 ngina milioni 2 kiu ni gitukenagia muno to mugunda twenda kwendia twenda twakwenderia mugunda nayo kwa bahati njega na ura kuria turoraga ni kundu kuroka kindu gitagwo maendeleo niguo we wita muigithia ri wone umithio wa mbeca ciaku ni gukorwo mukoragwo mumenyete ni haroka maendeleo kana mumenyaga te haha ni hena wega. Twikaga tukona na department ya research na department ya research igatwira atiri guku thirikari ri ira propose gwika undu muna na guku thirikari in the next 5 years kana 10 years ri ni gwakona barabara gako ni gwakona industry gako ni gwakona ma university magako ni gwakona kindu na any major development igeko niguo ihotithie muigithia uri woka kuigithia ri agie na umithio wa mbeca ciake handu hega kwe muigithia ri. Peter Kamau, handu hega kwe muigithia haha na atia hakoragwo na ki wa mbere ati mugunda ucio ni legit. Na mugunda ucio ni legit ati wina documentation ciothe ni ekuna title deed yake tondu no hakorwo hega na age kindu gitagwo title deed na title deed no ikohotithie guthi bengi na ukombe no uhote gukomba roni na uhote na kana kuiga kindu gitagwo guarantor kana guthi maundu maria mangi mothe. Number 2 ni kundu kwina projection ya gukura, ni kundu kwina life yati haha after miaka 3 kana 5 ri ni gugakura na ni gugacenjia. 2 accessibility ku access yako kuhana ati farafara kuna farafara kana githaka kuna maundu macio mothe maundu macio ni muturoraga twita kambuni ya Dhahabu Land Limited to make sure ati we muigithia uka kuigithia ati ndugute na reke gikwire mugunda ndoruzaga value na hinda rega ria kugura mugunda ri ria 10 years ago na riu tondu hotire kugura 10 years ago ri hinda rega ria kugura niki ni riu na nguri atiriri thutha wa kuona maundu macio mothe meho ri
niki gitumaga Dhahabu Lands Limited icoke ikitwenderie na bei njega uguo andu mukendia goro. Wa mbere kindu kire turoraga ni riri ni twenda kunjari mundu uri wa mundu muhuko wa mundu na ukwiragwo atiriri ikenero ria mundu umwe ri ritire sama iya tacokera kamekega ikenero ria mundu umwe ri ritire sama ikenero ni andu ingi ikenero ria mundu umwe ritire sama ikenero ria andu ingi ri ni ta uthite handu uthinjaga buri wi waika urie wi waika nyame ona ndirikaga Abunwazi ni aigua ucoka atiri ati we itura riu rigimari ati we nuwe wina mbeca aria ange matiri ni ithu tuta kambuni ya Dhahabu Land Limited tuthikite na policy imwe ithuothe ri tukire twi hamwe ikenero ria mundu umwe ritire chama icio ni ciugo ndaheo rucini rwega ni Peter Kamau wa Dhahabu Lands Limited. Terry Maina riria wirika wanjirire tushereheke na Dhahabu ni twatigire gusherehekea kana no turasherehekea tutitigite gusherehekea na Dhahabu aya kwanyu ni sherehe baada ya sherehe baada ya sherehe good ni turacokeria Ngai ngatho muno ni tondu tukoretwo twi wigithia-ini miaka 7 na turarikia mwaka wa 7 mweri wa February mweri wa wendo na ithuĩ twĩta Dhahabu Land Limited ni turenda tuonie customers aitu all the wendo na wendo tikumahe mahua turenda tumunengere kundu mungihanda mahua na kundu mungiko mukenete nigetha your entire life muko mukenete na nigetha tushereheke bado ni hari maundu maingi tukoretwo tugika nigetha tutugie aigithia aitu first projects cito ciothe tukoragwo tukiendia at discounted prices the entire period kana ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa sherehekea na Dhahabu na twambĩrĩirie gũsherehekea since last year that was last year on August and ne hakuhe meri tandatu thaici na tutinogete no turathie na mbere so projects cito ciothe hari aigithia all the trade ya at discounted prices number 2 twina iheo mithemba mingi iria turatuga aigithia aitu na kiu ni gitumite tuko tuge stand out tuko tu very unique kuringana aigithia aria angi othe a migunda ni tondu ni trenda tuko tuki impact customers aitu othe na nigetha magithie na mbere rugendo-ini rwa kuigithia mako makimenya ni rugendo rugiko bado ugikenera ona okono uko ukigain so twina iheo mithemba mingi ni twambirie na kuheana ngari tukiheana ngari muthemba wa Mazda Demio last year October last year December tukiheana ngari muthemba wa Fielder na turiona ngari muthemba wa Probox turaneana and that will be next month tugikungwira miaka 8 that is when we are clocking our 8th birthday makiria ma ngari twina migunda turahotana uguo no gure kamugunda gaku na bado uheo title deed ya mugunda ungi makiria mogo twina shopping vouchers cia 10,000 shillings each na bado tuli ona a trip for 2 to either Diani or Mara na airtime ya o muthenya na nigetha wihotanire iheo ici ri kiria urabatara gwika no kuigithia na Dhahabu Land Limited kana we wigithitie na Dhahabu Land Limited uthie na mbere kuridi mathiri maku uguo ni kuga atia ringi no wagurita project yaku ya Malindi kana no wagurita project yaku ya Nanyuki kana o kuria kungi every 10,000 shillings ukuriha umuthi kana muthenya o ungi wothe ni rakuhe entry imwe uguo agiko ukugura project cito fresh agikoda agura project ile trade ya ogo akoro wa mention ile trade ya at very low prices ukagea 10,000 shillings for any 10 ukagea entry mo hari every 10,000 shillings no gako kigira draw ni ya sherehekea na Dhahabu na dowe no ko February no ri ni kuinuka no koro matino ni kuinuka na Probox yaku na gwicire makiria mako ya title deed ri ugigea kiheo kingi no ko ni Probox igi uteithia kuruta wira ri that is an added income no ukoya advantage hariwe na ni ukena kuigithia na Dhahabu Land Limited. Taturirikanie namba cia thimu cia Dhahabu Lands Limited na kuria mukoragwo. Namba citu cia thimu ni huthu muno. Ya mbere ni 0707 177 177 0707 177 177 ungihura wigue eyo ndina igira no uhure 0718 700 900 0718 700 900 no tutumire message no tutumire WhatsApp no thi hari social media platforms shito at Dhahabu Land Limited na no tusherere wafici-ini citu kuria twina wafici kuria Ruiro tu ngethanire na Reli Mabati kana just next to Reli Market 4th floor Dhahabu Greek Towers kana utusherere mwena wa Thika tungethanire na
Safaricom shop next to Jordan College building itagwo Elika Plaza na ni ukora aruti wira aito awira aria makenete muno na aria hede ciothe customers aito tumaigaga mbere ogwo ukugea excellent customer service na wigithie hamwe na ithu kenete. By the mundu age request gutumirwo mbica cia mugunda mbica cia kuona plot ni mutumagira mundu ni tutumagira mundu ni tondu twi digital actually hari Google Maps ni ukora projects cito cirio hau ogwo no bado ungitwandikira message thine wa WhatsApp kana utuhurire agents aito ni maukinyira through your email through your WhatsApp kana o haria hangi hothe ugiko we comfortable. Peter Kamuheno ndukenda kuongera hau nigetha warikio gwo tuguthuka kuria Malindi tuone cia Malindi wabena otogwo teriuga through our digital platform tutangina gukinyira andu akuria diaspora kogwa andu diaspora matikaigwa mena thina ingo ciothe magikorwo makigithia hamwe na Dhahabu Land Limited matigakome mena thina ona hanini ko ni marikoragwo meassured atiriri atwagura system itu ore tukorwo tumithondekete ni korwo integrated ngina na WhatsApp atwagura no tumirwo receipt yaku WhatsApp no tumirwo receipt yaku email na no tukudeliver ngina title kure mwana wa diaspora o aigithia me kure mwana wa diaspora no mabe na ithiuri tutumaga o title deed o mweri ntondu waki andu igere me diaspora ri ni mareka guoyaga kuigithia mwana wa Kenya ningi atumire mamu wao ningi agituma cousin yake ningi agituma brother yake arege brother yake ndahingirie kire marikanirwo nake na gitwe ta kambuni ya Dhahabu Land Limited tukiona guoya uria andu a diaspora makoragwo nago thaici ni maretigira muno marariwa atiri ni mako deport kana matiko deport twara gukwira atiriri we wiku mwana wa diaspora na ni wenda kwigithia na mugunda guku Kenya ndugecirie kambuni ingi wicirie horo wa Dhahabu Land Limited twi haha tugutungatire to make sure ati ni wagia kire gigiaku na title deed yaku ni either tukuigire ngina riria ugacoka kana tugutumire ngina kure mwana waki mwana wa diaspora kuria uri ugia kiria gigiaku ta guku turenda guthii riu gwitagwo Malindi Terry Maina ni ukugite horo wa karugendo ka uhotani niko gakaru ni twakambiriria tutware Malindi kama une ndaigwa kiroko giki waria uhoro wa kuko gutai na irio jiganu cia huko tuki export that is with regards to irio ta avocado na tuta Dhahabu Land Limited ni tukoretwo tukiona gaps icio na tugaga nigetha udrive hari maundu maria mothe ureka no nginya uko we kindu twitaga a solution maker na ithui twita Dhahabu Land solution ire ya mbere tukoragwo twikuhe ni kwamba gukuhe land area first iguko a very affordable nigetha mundu o wothe kuria angikorwo ari akonia kuhota kugura mugunda ucio ria kere twakunengera mugunda ucio ri tukahakikisha ni kundu kwina maundu maria mothe mafatarikainie nigetha ukorwo ukigacira urutini wira waku kana investment ine yaku so nyabe mention Malindi ni tukoretwo twina projects na first projects shito shikoragwo shi very cheap project ya bere a plot cia 50 by 100 plots na udogomba kwira uhoro wa Malindi ni kundu kwirera riega muno Malindi ni kundu kuhiu na kundu kwina mai kwa wingi ogwo ni kundu ungihanda irio icio no nginya cithereme kamau Malindi ni kundu kwina infrastructure njega muno tondu rutari guku ndirakwira uhoro wa plots na guciria ni rona uria kuhana kundu kwire ndirakwira uhoro wa plots ne plots cia 50 by 100 cihutetie farafara nene muno etagwo Salagate bypass na bypass eno ni nene muno iconnectete Malindi igathie Voi igereire Tsavo National Park guciria ni rona nyamu iria ciku uguo no na mburi ciku uguo ni rona kuu ni kundu green ni rona kundu kuu kwina itunguru na tugacoka tugakorwo twi very very unique in this sense gutire any other land selling company yokete na project ya kindu twitaga gya kurima that is purely agricultural project ogwo guko Malindi twina acres na acres ishire twakuhe a very very discounted price acre ngima area equivalent to 8 plots kama unamenya twakunegera na besha shigana acha tatureteri only girimagana matatu 1 acre girimagana matatu 300,000 shillings bei karibu na bure na sio kukupea eka peke yake tukahakikisha kwina mai tuhutanite na lake nene muno etagwo Lake Sameta tugakuhaniria na project nene muno ya thirikari etagwo Gala na Kulalu tukahakikisha farafara ciothe access roads ni twa pipe mai such that we urarima ndigukwira uthi ugatahe mai haria lake-ini kwina Lake Sameta na Galana River mai ma tuga upipera ginya project ini yaku nigetha ni guko kwina uhuthu wa gwika irrigation
Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũiga greenhouse, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhanda kĩndũ ta kĩu wako wa mention ta avocado, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhanda kĩndũ gĩtagwo ta mbembe. Na Malindi kũndũ kwĩna rĩera rĩhiũ rĩ, nĩ kũmaanisha no ũkorwo wĩna magetha maingĩ as much as possible. Nyumĩte mwena wa Nyandarua na mũgeithĩke andũ a Nyandarua. Nyandarua gwitũ kwĩ heho mũno. Tuhandaga mbembe tukagetha one time only. No Malindi no hande as many times as maita maigana? Maita matatu. Ũguo nĩ ũkwĩra atĩa? Ũngĩhanda mbembe ciaku rĩ, na nĩ kũndũ kwĩna tĩri, kũu nĩ kũndũ kwĩna tĩri virgin thaa ici. Angĩkorwo nĩ kũndũ kwĩna tĩri mwega na rĩera nĩ rĩega rĩ, na mbembe ĩkorwo nĩ kuma wega kana mboga kana indo iria ingĩ rĩ, nĩ kũmaanisha ni ndathiĩ thoko rĩ, indo ciakwa no cigũkorwo cina kĩ? Cina mbeca. Makĩria mũguo twa connect na kĩndũ gĩtagwo kĩ? Thoko. Oguo kama ũndũ gũikara na indo ciaku uge nĩ ta ngano nĩ ĩrathũkĩra mũgũnda. Andũ a Nyandarua, andũ a Narok, poleni sana. No mũthamie mĩgũnda yanyu mũke tuthiĩ Malindi. Nĩ tondũ ũkũrĩma na ũho kwĩna kĩ? Kwĩna thoko, kwĩna ports, kwĩna airport, kwĩna accessibility ya thoko kwa raithi mũno. Angĩkorwo ndũkwenda kũrĩma rĩ, nĩ ũkwenda gũikara. Kwĩna plots cia 50 by 100. O icio cihutĩtie Salagate bypass. Makĩria mũguo cikahutania na project nene muno etagwo Global X Solar Project. Ena aruti a wĩra makĩria ma 4,000. Global X Solar Project ri nĩ kĩndũ kĩratũma Malindi ĩkorwo expand na njĩra muno, njĩra nene muno nĩ tondũ wa ku thrive economically. Malindi nĩ kũndũ tumenyaga nĩ kũndũ gũkoragwo kwa tourism attraction center. Ũguo andũ aingĩ nĩ mokaga muno kũmenya cultures cia kũu ũguo bado magĩkaga atĩa, magĩkenagia. Ndakwĩra kwĩna cukuru nene muno ĩtagwo Weru Teachers Training College. Maũndũ maya mothe me kũndũ kũmwe rĩ, nĩ kũmaanisha mbeca nĩ cirahoranio na njĩra nene muno. Na kuoguo agĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara rĩ, a 50 by 100 plot only for 70,000 shillings. Ndakwĩra atĩa Kamau? Atĩ kĩa 50 kwa igana kĩrenda ciringi 70,000 tu. 70,000 tukumi mũgwanja peke yake. Na wale hatukumi tu mũgwanja wako wĩna enti mũgwanja cia sherehekea na dhahabu. Haya. Twarĩkia ũguo rĩ, tukamenya we nĩ wenda gũikara relaxite. Na agĩkorwo nĩ wenda gũikara relaxite rĩ, no nginya tukũhe solution. Malindi nĩ uma gũkũ. Kama une ndiramenya December no wari Malindi na ndukanjurie ndamenyeire ho. No ciekere nawe. Kama wathire Malindi ni tondu wa beach. Niguo. Oguo andu ni menda muno guthie nigetha kugie karera kahoreru. Ni tugaga beach ni kuri they start form of that is the romantic nature. Hakuhe na mai. Nikio ukunyitana haha na mwenda waku mutare o nginya ku? O kuria Malindi. Malindi. Ni kuri karera kiega. February no kaigwa ni mundu wakwa gwenda kumukeneria kundu gwitagwo Malindi. Kwina beaches ciiko uguo. Nikio andu makuma internationally magoka kukenera o ku uguo Malindi. Nikio we kuma haha Nairobi uthi wakenere Malindi. Nikio Easter ri uramenya ni ukahoya leave. No ka book appointment na tere nigetha tugutware ku? Tuthie Malindi. Tuthie Malindi. Twamenya uguo tukamenya atiriri. Ugithie Malindi tutikwenda uthie tuhu. Ni tukwenda ugakorwo wina care gyaku handu nigetha no uthondeke BNB, no uthondeke ka holiday home, no uthondeke ka stay away home. Na kuo tugakorwo twina a quarter of an acre kana 100 by 100 plots. Beach plots cihutetie Indian Ocean. Handu mundu angiakariri kanyumba ga guikara gagithie kuu kahutetie Indian Ocean. Andu a gwitu moe Ewasonyiro kwanyu ni ndigutie ruwi, kwanyu ni kuri ruwi Kamau? Acha witu tire ruwi reu mafiufiu Kamau ruwi toru na atuka Kiambu. Indian Ocean ndĩramenya umionagira kuria bica-ini ni ngwenda gutwara Indian Ocean maine hutagie mai na nyarĩ rĩ ndakwira uranyenderia tia kuote 100 by 100 kana quarter 1.5 million shillings peke yake twakane na ruwe ruwe ni iria Ocean na agikorwo ni ukuriha deposit ya 50,000 peke yake ukumerio ni ndege onoko ni kwenda gutwarwo umuthi angikorwo kwina tickets tugutware ginya Malindi no hakikisha ni wakuwa nguo ciaku cia gutubira Kamau tondu ni ndikwenda ucoke urakarite wigire maine at only 1.5 million 1.5 million shillings na ndukariganirwo Malindi ni rakura muno nikuo kwina building ira irakuonene muno Kenya ira uko inene muno Africa iretwo Palm Exotica ikuhana na Malindi uko Dubai itwe ya Kenya so ndwakorwo okay hesitate ukatwigithie mwena wa Malindi hena plots cia 50 by 100 for 70,000 hena acres cia 300,000 kana beach plots cia 1.5 million tuhurire thimu 0707
177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900. Icio buroti cia maridi ne ciathira. Eyo migunda ya maridi kuringana na mwenderi ucio wa Teremaina mwiroreri Hanyuka ikamituke icio irathira umuthi Kamau. Yes. Ucio mwenderi iguru ndirago thimu makanjira thimu ni nyingi muno kure mwana wa office na andu ni mambitie gwitia mapu na iro kwina andu tatano mabuka riu reka tuthi kungi mafu ya kuria mafu yorire gwakagwo reri gwitagwo Nanyuki gwitagwo Nyanyuki ni wigua gohoro waku Nyanyuki ni kundu kumwe guthaka muno tondu kure mwana wa Nyanyuki ni kukuhirire kirima gitagwo Mount Kenya na kuma Nairobi nginya guthi kure mwana wa Nyanyuki kwina barabara irakirwo nene muno itagwo Sagana Du College igakinya haria Marwa haria turathi watiga guthi na Nyeri ukaingira na Nyanyuki na barabara iyo ni hingurite mwana wa Nyanyuki na njira nene muno tene turatumagira mathaa matatu na gukinya kure mwana wa Nyanyuki turatumira ithaa rimwe na gucie mwirori ni raona haria TV ni turatumira ithaa rimwe na nuthu kuma Nyanyuki nginya haria mugunda uriri barabara ya kuma Nyanyuki guthire Murutiri nayo ni irekirwo rami yume Nyanyuki ithiro Muruti twakinya gukinya haria ewaconyiro river tuka branch na barabara irathi kwa Samuel Eto Academy kure international mario ka guturindwo mubira nugo mahori mao mahote kuhuia rira rio haria Samuel Eto Academy utanokinya kwa Samuel Eto Academy ukuingiro o hanini on your right about 1 kilometer ukinya mugunda ine witu mugunda witu ri tutinangite 50 by 100 na 50 by 100 ri twahera na bei ya thi muno ciringi 199 wagura cash na wagura na installment ri twakunda na ciringi 200 ma 75 koguo ri wewe ta muigithia handu raro ati ukigura na rucio na kugena kindu gitagwo wike kindu gitagwo speculation na mugunda wongerereke bei kundu kwega ni kure mwana wa Nyanyuki hakuhi na Mount Kenya wokira kiroko ukarwa kindu gitagwo Mount Kenya ukona kirima mbere yaku ukona kirima mbere yaku gwitaito title deed ciku ithu tutiendagia mugunda utari title deed na kitu hotete kundarima makiria ma title deed 15 miaka yo mugwanja mwita Dhahabu Land Limited kindu githa twendagia gikoragwo na title deed yes good kuna maisha no gogo ku maisha meku ku maisha meku ntogo andu mathi kunu mekore maisha ni kwina ikeno mundu gwikora yika ukahurwo ni kahugo ka Mount Kenya kuna mwana ore kuna Odaiga Hills waikaranga uguo kona mahiu ni mahatuka uguo mburi njega waikaranga uguo kuna mukawa mwega kure wa kiria kuna mwana wa Nyanyuki kuna mukaora kwa hau mukawa munene hau uguo ni kundu kurakura na kundu bei iracenjia haya tajira tirire Teremaina kurigana uguo Kamau atariria ri niki kingituma we ugure Nanyuki hari maundu macio atariria kindu kiria kingituma ngure Nanyuki ri first ndoraga kundu kurigana accessibility yako ni akorwo atwira kwina barabara nene muno yathondekirwo etagwo Keno Marwa Dual Carriage kindu gia kere ngakora ngacoka ngona ni kundu andu maigithitie muno in terms of kwenda speculation na also ni kundu koko very prime for agriculture ni turutaga itunguru nyingi muno mwena wa Nanyuki ni turutaga nyanya nyingi muno mwena wa Nanyuki ni kundu ukoragwo kwina irrigation irathie na mbere na gutuma guko kwina irio kwa wingi muno uguo no ngure Nanyuki ni tondu kwina tiri mwega muno tiri ingihanda na bado ni kundu ogwikara agiko kwina an international sports club academy iri oku uguo ri no thuire gwitana na maundu manene thegio tari gukoretio mwe wahe maundu 10 no na ni maingi ginya gukira macio wahe 10 na mothe ni tiki 0707 177 177 0707 177 177 kana 0718 700 900 ndirona muretho kundu kwa irima kundu kwega siju ni murima riu ndaki kunyirongerwa ati kirima mbogo mukete no horo munene kuo Kamau muno tuna project njeru turaraunch muthenya wa muthi ireto kure mwana wa kirima mbogo na kirima mbogo nova no ovatheka kuma kirima mbogo kire tumetu kirima mbogo riri ane gwisia mwirori ni arakuona ri
mwirori ni akoretwo agituria atiriri na mwigithitwo ni akoretwo agituria atiriri niki mutaratwehera project ihakuhi na Thika tungihota kugura na twake immediate mugunda uyu ri wi kilomita 10 kuma barabara ya Garissa haria kuma kwa Kenya junction ya Kilima Mbogori no ni kilomita 10 kuma Garissa ngina haria mugunda Garissa road ngina haria mugunda uri no soke manya atiri guthie haria kwinde twamura muraga magathiti haha mwina Njoroge mukiuga kuna smart city irakwo Thika kuma Thika ri ngina haria Kilima Mbogori teachers college ri barabara ni ratu kindu gitagwo dual carriage ni kuririkana ngina ke thirikari ya Kiambu ri ni heanite mbeca cia gwaka smart city yo and ifanditwo kuma ku ni kunania atiriri kuma Thika ngina haria junction ya Kilima Mbogori barabara ni yatuka kindu gitagwo dual carriage kuma hau barabara ya Kilima Mbogori ukiingira Ndonyosa book shopping center ri ngina Tara ri barabara ni yambite gwikirwo kuma mwana wake kuma mwana wa Tara kuma haria Ndonyosa book iriri ngina mukunda haria wituriri no kilomita 5 tu peke yake na bado barabara yo ri no irekirwo no irekirwo rame na ni dakika 50 dakika 45 kuma Thika ngina Kilima Mbogori kuria Dhahabu Land Limited mena project ijero twena project ijero andu ngine meroria atiriri ni haingigura mugunda na nyumage na njukage wira Thika kana njukage wira Nairobi kundu tikungi ni Kilima Mbogori na nikitweta kambuni ya Dhahabu Land Limited twakurehera mugunda mwega wa tukana nete na icunjĩ cia 50 by 100 tutirakonderia milioni 3 turakonderia only 400,000 wagura cash kia 50 by 100 kuria Kilima Mbogori 400,000 cash wago na installment ukituka konderia ciringi 400,000 mana ma 50 na ni kundu kwina muturire ni kundu andu makite na maraikara kwina thitima kwina mai farafara ni guthondeko cirathondekwo kuu wabatara gwaka kanyumba gaku nduragira mahiga kundu kunene na ukienda hena kware ya mahiga material cirio hau muthanga urio hau kagoto kario hau kugutiri kindu gutari utira ndugacamania na kanju wewe mundu wa boda we uturaga wiriragerie kugia mucie gwaku we mundu mutumia wa thoko uturaga wiriragerie kugia kwaka no thiage thoko ya makongeni umite gwaku kundu tikungi ni kuria Kilima Mbogori na broti ya 50 by 100 turakore na ciringi 400,000 peke yake wagura cash na wagona installment tugakwenda ciringi 400,000 kigana 5 booking aria makubuka muthenya wa umuthi handu mabuku na ciringi 200,000 umuthi tukuhe na discount ya booking ya ciringi 100,000 no rihe na balance within one month number 2 atuko tutiratera tutugutware Wednesday na Saturday site visit on a daily basis onogenda umuthi no tugutwara tugutwara oya namba ya thimu 0707 177 177 negua uhura namba ya thimu kana uthi hare office ya Thika uge ndenda guthikire Kilima Mbogori na ni ugutwarwo wicagurire kia thengio muno ne kurikia turarikia ngumuha mundu reke mwemwe ya kugo horo ni mweka wega muno niguo my brother Karanja ranjira tondu ni aigua ni akugura Malindi Karanja ni aigua ni akugura Nanyuki Karanja auiga Kilima Mbogori no ekugura guothe kuria Dhahabu Land Limited irendia no tupecha turia tumuko wake ni twakumwe tu mwire ni kuu kumwe angigura Terimaina agikone nyige ni mwena wa beach plots Malindi 1.5 million kana mwena wa 50 by 100 plots agikoshtie kwa wige 70,000 shillings peke yake na gucokerie ngatho ni gututhikiriria na gutwarana na ithu na ngwire investment itona Dhahabu Land Limited utire hinde korira ni tondu ni kugia title deed yaku na ni ukwihotanira nginya ngari na iheo ingi nyingi aigithia aitu othe in the country and outside in the diaspora twaberio na very able investor uretwo Mr Godfrey na ni ajira ndimugeithie kiroko iki kio muthi na mbere kuigithia hamwe na ithui na rugendo rwa mundu umwe ruthiagirwo gutuka twi haha tutwarane twi hamwe asante Terimaina kuma Dhahabu Land Limited Peter Kamau Nanyuki Malindi ama Kilima Mbogori niguo Karanja arauga no agurire kumwe tha ici kukungi kahora niko mutwara kure mwana wa Kilima Mbogori ogwe gukwiri ya Thika na mundu urafatara handu ha gwika atia ha guikara na Kilima Mbogori Nova tikundu kuraihu ni handu ungigura mucie waku yani mucie ure turaga wirirageria gwaka we no ukuonekera hara Kilima Mbogori
kabugaru karia wirirageria gwaka mashoneti ile wirirageria gwaka ukona ukiingira gwaku na gakari ukona ciana ciaku cigithaka hauja kuru tikuke kuru ni kirima na ndurabatara mamilioni ma mbeca uhote kwatini muciĩ ucio urabatara o ngiri 400 peke yake kwatini muciĩ ucio kioneki kia mugikuyu na wendi wa mugikuyu wothe ni akorwo akiuma handu hake handu atarari ha rent handu atarori kiuria ni mundu handu arauma agathi wira ucio niguo koragwo wi mwendi wa mundu wothe na niguo tutakamboni ya Dhahabu Land Limited turakwira ukatuthi nawe kuria kirima mbogo umuthi tuthi kuria kirima mbogo. Asante wajira ati ikenero ria mundu umwe retire shama ni ne ngomwe sekondi 10 onereja maingi akiugaga ne twakiria mathaa ruma ati ma kurihira o mundu agithi mundu ri endete bio mundu ayurirageria kugeithia TV ne ucagura mundu umwe mugeithia TV ne ya Inoro tondu ikenero ria mundu umwe retire shama tere maina ukwenda kugeithia TV ne ngwenda kugeithia Mr. Laban Ndirango that is my husband kuria mwena wa Ruiru na geithia aciari akwa Mr. Peter Maina na Helen Nagothi hamwe na siblings aito na aigithia aito othe neguo. Thank you. Iwe shushai Peter Kamau geithania TV ne abene kwamba ino ngijabire kugeithia mutumia wako etagwo Elizabeth Njeri na kairitu gako getagwo Tehila Njeri Kamau ajoke ngeithie my mom ekure somo etagwo mamu wa Ndaro ni mom koragwo hau shopping center ya hau somo na my father wetagwo Samuel etagwo Steven Njoroge hau somo ndiraga na wira wa transport na makire ma motheri njoke ngedithĩria muigithia wa Dhahabu Land Limited muthenya mwega. Asante sana asante thegi muno ndimucokeria ngatho Njoroge githiji mwiroreri no ukorwo gicokereria atorithi na mbere cia uteti ni muno muthi gwikirite dhahabu tai ya dhahabu muno mutikihure mbica onani hore kabicha dena tai na ya dhahabu mami ndimu yako ni Tekno na twiraga mwiroreri titagwo kukumago eno kari na kamera inyanya tuthireki meheme Nega muno ni ndu aguthi na mbere guikarana na ithio ohare hothe uri karibu sana ni toingira thini wa dereti ya muthenya wa umuthi iria tuko tukira maundu megie uhoro wa uteti na tukira maundu ma uteti thini wa studio dina ageni eri dina thini wa studio eri megukorwo mari na murugamo tofauti koguo eri matiri mwena umwe ndikugo ningwenda kuigua mwena uyu uraiga atene mwena uraiga atene tondu hau no hingiota gukuhe mwiroreri kanya na kota gutua matua maria megukwagirira wi ta muikari wa bururi na makiri ya mundu atheigua rũthiomi rũrũ twaragia rwa Ũgĩkũyũ. Karibu sana uri ngethini wa studio na Kathirũngũ ni muteti no mwathathauru wa maundu megie uhoro wa uteti aimite kure mwena wa Nyeri County na ndina mundu gwitwo Stanley Liboro nake aimite kure kundu gwitagwo Murang'a makiria mwena wa Maragwa. Andu aya eri tuko tukere maundu megie uhoro wa uteti ri uhana na uri uteti uregariura guku bururi-ini hare hothe uri na njira yothe ratamukire nayo. Karibu sana nyambe ndimanyite ugeni kwambiria na Kathirũngũ tondu yo nguhiririe. Kathirũngũ kuhana tia rucini ruru ndi mwega muno Njoroge na ni ndacokia ngatho ni undu wa kunyitwo geni guko ringi ni njiriga guku no ndu akirikuo nderirwo ta wathite Ethiopia gwika campaign ndi kana ma niguo kama wanjirire na ni ndagikena ni gucoka na ni wega muthikiriria ni ndakugeithia tuthie na mbere ku engage na kamera yaku neno no na kamera ino ikororete ino ndio kamera yaku. Okay. Haya na kemuthuri ugitwo Mburu kuhana atia ndi mwega muno Njoroge na thengiu muno ni undu wa kunjita na kamera yaku niyo thengiu muno ni undu wa kunjita muthenya wa muthi guku kwa Inoro tuke twaranirie na wananchi na andu aitu nigetha tumenye uria bururi uregariura na ngoikara kuri mundu gwitwo Mburu kwanyu ni Murang'a kwerwo atia Murang'a no thumbe na ruhuho gutire no ndu kuhana ni kuhoreire kiria kiri kuo no makaya andu aitu bakiuga services itire iramakinyira. What do you mean? Services utungata uria ithu tugithie githurano kana mwana inchi agithie githurano ri ni ari na matanya manene muno na thirikari ino na no ithu ta andu a Murang'a ni twamithurire na hinya muno ona tuika rwimbo twigaga kumira thura twambiririe na thuraku na riu tukiuga tukaumira tene riu ni mararigwo maumirire tene niki tondu services iria mendaga Murang'a maticionete. Yes. Ni gutwira uhoro wa ni Murang'a kana ni bururi wothe hi kana ugicira ko ndoi tutingienda bakumenya ithu ta andu a Murang'a ri no twambire kwamba kumenya gwitu mucie Murang'a uria maroiga tondu acio angi tutue kana services igitwaritwo ku kungi no ku kungi hi ni ciagithire no gwitu ta andu a Murang'a ri twina makaya muno tondu for example andu aitu a kuria Maragwa kuria ndikiumite
na niĩ ndakĩrĩ MCA wa Makuyu just for the record nĩ getha mũthikĩrĩrio na akĩmenye andũ aitũ kũrĩa mwena wa Murang'a na Maragwa in particular kũrĩ maĩ makoragwo kũrĩa demu ya kũrĩa mwena wa Gathera demu ya kostire thirikari kĩndũ milioni 800 no demu ĩyo ũmũthĩ ũyũ ona tũragia president yokĩte kũira kĩ tondũ oka nĩ ngahĩha ciokire kũrĩ kambuni igĩrĩ okire akĩ identify akiuga gwĩ kambuni yarĩ kuo yetagwo Muswasco nĩyo yacavaga andũ a Murang'a South tondũ actually Murang'a South Muswasco nĩ kuga Murang'a South Water Company koguo andũ arĩa a Murang'a South magĩrĩirwo gũcavwo nĩ kambuni ya Muswasco no president yoka-rĩ through siasa iria ciarĩ ground-rĩ na ngwĩciria ndekĩte uchunguzi wake na nĩekwenda president onerwo ũndũ akageria gũthuthuria okire akiuga andũ arĩa makambuni ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtungatĩra andũ na maĩ macio-rĩ nĩ Muwasco. Tatwĩre tondũ we mũikari wa Maragwa what is the correct situation kana ground nĩeta kwagĩrĩirwo kũhana no misadvise president tondũ president ngwĩciria kwao nĩ Sugoi ndigwĩciria kwao nĩ Maragwa. President nĩ misadviserwo nĩ politicians kana ajumbe arĩa me on the ground na no njuge kĩndũ kĩa mbere nĩ muoĩ nĩ gũkoretwo na bara cia maĩ Maragwa na nĩ kwarĩ na interest tondũ niĩ ndĩ na information atĩ nĩ kwarĩ kambuni ona ya register gwĩ yetagwo Muwasco kambuni ici igĩrĩ ciarĩ kuo ĩno yarehirwo ya Muwasco yarĩ ĩtungatĩre andũ a Kĩharũ kambuni ya Muwasco nĩyo ĩtungatagĩra Muswasco nĩyo ĩtungatagĩra andũ a Maragwa rĩu nĩ kwagĩrĩire na confusion tondũ all along demu ĩyo ĩgĩgakwo-rĩ yakagwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ a Muswasco koguo Muswasco nĩ marĩ na information kũrĩa maĩ macio magĩrĩirwo gũthiĩ ũmũthĩ ũyũ andũ tarĩu thukuru ya cia thukuru ta ya Kaharo for instance Kaharo Boys na Kaharo Girls maratahĩrwo maĩ na bunda na motorbike tũngĩmenya atĩa nginya sanity ya maĩ macio koguo kwĩna thĩna mũnene point home haya kathi nae kwanyu kũhana atĩa kana kũrĩa umĩte kũhana atĩa niĩ gwitũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira wa Munyoro wa Munyoro ĩ Mathira nĩkuo gwitũ thĩinĩ wa Nyeri County so nyambe njari na ngĩikaraga gũkũ Nairobi ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩamba kwenda kuga-rĩ nĩ atĩrĩrĩ bũrũri right now wĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiĩ na mbere tũngĩaria ũhoro wa kĩũteti nĩ tũrona kwĩ maũndũ maingĩ mũno marahandĩka ona mũthenya wa ira nĩ tũĩ president nĩ maracemanirie na former prime minister haya tũngĩkĩrora ũhoro wa maũndũ ma health tondũ macio namo nĩ mahinyĩrĩirie andũ aitũ mũno no kũigua andũ aitũ hingo nyingĩ mena makaya makuga okorwo nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo SHA nĩ kũigua marĩ ona maũndũ marĩa marauga tarĩu ngũthomaga ngathĩti ngona ona hekana karakuire nĩ ũndũ wa gũkorwo gatakũhota gwĩka atĩa kũrĩhĩrwo bill ya thibitarĩ so wathikĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi waria na arĩmi nao no ũkũigua mena mateta mao twambe twĩtĩkanĩre atĩrĩrĩ generally andũ mena makaya ma mĩthemba mĩingĩ na wathikĩrĩria nginya the young people ona ũhoro wa funding model ya university tarĩu tũrarĩ na university students a Mathira nĩ tũraragia nao mũthenya wa Sunday twarĩ na mũcemanio na wamathikĩrĩrio nao nĩ ũkũigua mena makaya mao twambe twĩtĩkanĩre atĩ kwĩna mathĩna maingĩ thĩinĩ wa bũrũri na matirĩ handũ hamwe ũguo marĩ thĩinĩ wa Mount Kenya noguo marĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ ũngĩthikĩrĩria na rĩu hena bata wa thirikari ĩkorwo ĩkĩrora makaya macio ma mũingĩ kana ma Wanjikũ nĩ gũkorwo ũcio nĩguo wĩra wa thirikari no na kuongĩrora rĩ ũkona atĩrĩrĩ na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa upinzani rĩ kana nĩguo opposition rĩ tiga kwaria mararia mũno rĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ ũrĩa ũroka aka point out akauga atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũyũ na kũtũngĩteithĩka kũngĩkwo ũũ tarĩu ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition rĩ gĩcigo-inĩ gitũ kĩa ũmbunge kĩa no ti kĩa ũmbunge sorry gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ kĩa Mount Kenya rĩ na my brother mweshimua ũyũ twĩ nake haho nake nĩ aigari marauga atĩrĩrĩ nĩo mathurire thirikari nĩ wanyita rĩu niĩ ngĩambĩrĩra nyambe njuge atĩrĩrĩ niĩ ona ndiathurire thirikari ĩno tondũ ndarĩ opposition niĩ ndarũmĩrĩire the former president Uhuru wa Kenyatta na Azimio na tũgĩkĩgwa but the fact that nĩo matũtwarire thirikari-inĩ ĩno rĩ the fact that nĩo maumĩrire makĩiguithia mũingĩ ũthure Mheshimiwa William Ruto na deputy president former ũcio warĩ wake hingo ĩyo rĩ na magĩtũdelivera thirikari ĩno rĩ ona nĩo makĩũĩ harĩa kĩratũ kĩreka atĩa kĩrarũma mũno no matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hingo ciothe magĩtwĩra kwĩna thĩna what is the solution tondũ ndũngĩtũra wonaga thĩna na ũgatũpointĩra ũtagũtũhe alternative na reke ngwĩre gĩthĩnji ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo ta a Kenya
na tandå a Mount Kenya tondu hingo nyingi ni tuhotaga kurira na by the way oko kuri andu ni reke ngwire na githungu kwi nyamu itagwo riri na andu aitu ni ngumahoya tunyitane wega mague wega uria ndiraiga ni ngerekano ndiraheana ini turi kaundu karia ingigeta na githungu ni undu wa kwaga kiugo kingiri hard mentality ati umuthi uyu ngiukira njuge mheshimiwa wa Mburu ni ahitia ruo na no nginye hando na njuge ona andu aku kwao maragwa othe mahana Mburu na ni tuhipaga emotions kana emotions citu rimwe ni ciambatagira muno tukaga ku discuss issues tukaje ku discuss personality na siasa yo ya ku discuss personality tukaga ku focus on issues ni tukinyitie haha haya kenjuka kwi mundu gutwo Mburu wanjira we rona bururi wena thina muthenya wa ira no nyende kwamba kuigua reaction yaku kuma Raila ahotwo ndiotete kuigua reaction yaku Raila ni arugamite giturwa kia AUC na akihotwo. What is your first kana your honest opinion kuringana na githurano kiu? Thengio muno ni undu wa kunjuria kiuria kiu kia mheshimiwa Raila. Kindu kia mbere Raila agithii UAC ri AUC ri ithuothe ni twari na matanya tofauti tondu bwana Njoroge andu aitu ni makoragwo mena hope muno and especially tondu ni toi Raila mwenyewe tiga uria turona tha ici ri Raila ni mundu turaga eciragia horo wa mwananchi no ni ndireciria na ni meciria makwa geciria Raila ni athiete angagikuraga na ni arenda kuhuruka tondu Raila angikorwo ithuĩ tutimoyo uguo tutimoyo ni mundu wa guthie in bed na government tuwe Raila ni mundu hindi ya thirikari ina kabata hindi ya Raila kenya bendekie tu ithuĩ tuwe Raila hindi ya thirikari mwananchi araumia Raila akoretwo all along kuma hindi ya Moi ona ti recently ni tene muno ona twiciana nini ni tuigua nginya history uria Raila nginya na twarwo ona detention akirwira mwananchi no Raila athiete riu agakinya handu ngwiciria ni anogetio ni thabari ya kutetera mwananchi na ni arenda kuhuruka na ningira mwananchi tutige ku read so much kuma kuri Raila na tutige ku expect too much from him tumuhoere na tondu miaka iteti menini ri na ni kuri na andu aingi oge na ginya leadership mena leadership ona agitirainite tondu Raila ni agrumete andu aingi muno Raila ni kuringana nawe Raila dai na uge wake wa kiuteti kuringana nawe Raila ta mwananchi wa kawaida ri ta mwananchi wa Kenya ri Raila na uge wake woteti no ni no ndimwihoe ni turonire Gen Z uria marokirire urake muheane kinanda kina hinya ni turonire uria Gen Z marokirire na maratuonia ona maria yangi uguo ri no mahote kuheana direction kuri siasa cia bururi uyu riu koguo ri na tondu ni turonania twina andu competent ona gutongoria bururi ri na ni twira iroria Raila ni kuga ati ari uria tuwi kuma teneri no tumwihoe nigetha legacy yake remain na nigetha tuherie Raila ta mundu kiumbe guhotwo gwake kurathie atia kura affect atia ta bururi tondu arari candidate wa bururi wa Kenya no tuikarite tumwetereire ambe uge uria kwenda ithuĩ ni turaiguire amwe ni turaiguire Kenya ndina succeed tondu korwo Raila ni aragicindire ri no korwo hi ni tungirakigeire na tumawira na kuja na Kenya kwina mathina ma mawira muno na ni turonete umwe witu aheo kawira riu koguo korwo ni ara succeed ri ndangiragithire na secretary ndangikire na ka office ko ninge Kenya ri bica yayo ni yagira na ku mabururi-ini. That is one perspective, but the other perspective ni ati Raila ithuĩ turamuhitaji muno guku gukirona ku koguo ona kuri mwananchi ona agithie na ku ri ndaramuhoyagira mahoya moru ni kumwenda tumwendete muno koguo tukeyuria atiriri hindi ri guku ri ni akoragwo akihota kumobilize well na thirikari akamiga into check tondu tari utha ici Njoroge tutiri na abunge matirahota kuya their opinion no ana na ndingenda kuhuthira kiugo kiuru gia Gikuyu no ninge no mujitikirie njuge tu nitameketwo ati mahinyetwo it is not productive they hakure. Okay, haya tajira tiri ndoria kiuria kiu ndoria mundu na mwana wake tajira your opinion thutha githurano kiu kia ACU na rekera affect bururi wa Kenya gi siasa. Okay, wa bereri korwo Honorable Raila Odinga ni arathurirwo thiini wa giti gia chairman wa AU ri ungirari undu mwega muno he bururi ni tondu ni twagacira bica itu no twakineneha na ni twakioneka no turathie wega ta bururi na ngwiciria ona akeri na miaka iri ari nayo mundu ina makiria ya miaka 80 na effort yo nene arekite ungirari undu mwega kuona ati undu cio ni wacokia kindu na muci but then kuhotwo gwake
na kwaga kurehe giti mucii ni ngiuga no attribute undu ucio hari maundu maingi muno including ati ithui ni twari aduta ungirora younger generation ni kwari ginya na emails social media ni yekire campaign nene muno ya guthukiria Raila no ngirora ni gwakinyite ginya handu andu ni mandikaga emails ginya kuri heads of state kana ma president ma mabũrũri mau mangi in fact ni kwari na bica cia thiururukaga cia Kenya ikiuga yo a Kenya mara support Djibouti koguo ni hagire kindu kiria tungiuga ni twagire kuonania wendo witu wa bũrũri na kuuja ungihitukira mitambo-ini ya social media wona ira gwathiaga ndiari mbica njega na ngwiciria no kaundu tugugibatara gucenjia no njugi atiriri ehana tayari reflection ya maundu maria andu mararira guku riu kiundu kiu gia gukorwo andu makiona ta mheshimiwa Raila ringi tari mwena wa thirikari kana taraegemea mwena wa thirikari hau naho ngwiciria noho most andu aya nini aingi makirakarire na njuge to wega ni tondu ni twe expose muno maybe muthenya ungi ni tugukigarurira uhoro wa Raila gukorwo ari thirika uguo my brother mheshimiwa Mburu auga haha ri ndagwiciria no nyende kumukosoa hanini tu ni tondu Raila ungicoka history ya Kenya katuraria Kenya ri kuthiraria Kenya ya kuma Mugathe Kenyatta Jomo tugikia hingo ya Moi tukio guo ya Kibaki ya Uhuru oneno riu turi thirikari icio ciothe oko kwi mundu uwe uria aigiraga thirikari icio tiga ya Kenya tutingikiaria muno to ni ithe wari siasa-ini hingo eo gutire thirikari onemwe Raila Odinga atari akorwo ari thini na ndajegie gukorwo ari wa thirikari most of the time ajegie na kwamba kuhurana agacoka gwakagia njira na makanyitana kuri kindu kimwe tungithoma kumania na trend iyo kana mutugo ucio wa Raila Odinga Kenya nita twakinyire handu ati no nginya maita maingi nita turatongoria na thirikari cia kiria tungitari ningina githungu government of national unity kana ona tukimite tu coalition ni tondu kiama kimwe gia shinda kiambaga gukana attitude ira twetaga ningina githungu winner take it all mukamba kurumana ito ndatwa arumire Raila Odinga Raila Odinga ni arumirwo muno mwaka wa 2022 ahotwo ona riria thia thini wa maandamano na mauta macio mugacoka ningi mugakinya handu circumstances kana maundu maria mariho giutetire makamu force areho thini wake wa thirikari so wa mbere tuge akoretwo ari thirikari ni ciothe so to speak na riu ri hau niho twagirwo nginyo na ithu riu ni kwamba gwicokera ngore tungithikiriria andu na ni ndathikiririe nginya atimia maragia handu makauga ni turabatara Raila Odinga muno guku mucii okia tuteithie no njuri andu aitu ikai twendaga hingo ciothe Raila okage we gututeithia no ithuĩ rĩrĩa we aumira ti andu aingi tumiraga guthii kumuteithia ungirora nginya riria anaruga mari gicigo giki gitu gia gatagati na ni wega muno ni tondu anakiheo kura ta last time tugaga ni aheirwo kura about 1 million votes na icio ti kura nini 2022 no kai twatuire wira wa Raila Odinga hingo ciothe ithuĩ tukwenda okage gutuhuranira kai ithuĩ tutangimuhuranira na tuonanie no tumuhurane tondu tukiremetwo ni kuonania no tumuhuranire riria arugamaga so it is also wrong to expect ati ona riu ri turenda miaka-ini yake okuru-ini wake arathie miaka 90 athie na mbere na gutuhuranira ona ithuĩ tutihuranire point from tutanamba guikiria ta njira atiriri ira Raila oka arathire kuria mwena wa gicwa-ini state house ya kuria thingira wa iregi wa kuria Mombasa maracemania na Ruto na tukuonaga uhoro ucio wekirirwo ngathĩti what is your first reaction tondu Raila ni aracokire mheshimiwa Raila ni aracokire guku Kenya ri oria ngugite ni kuri na interest tofauti na thirikari of course niwe mwanzo ni agibeirie kou Raila kana kumuguciriria nigetha etikire guka nigetha mathina maria thirikari enamo maingi magukorwo igistruggle na kugeria gustabilize bururi ri mateithiririo gustabilize bururi of course njiremo ya gustabilize ri ni kwariria mundu uria hihi urakuhura nigetha ahorere koguo kindu wendi wa thirikari ni kwariria Raila nigetha ona ngiuka ri na tondu nio makire na upper hand ri marambire kumugrab nigetha grab orangire broka ni gwitwara ndo ndugigitwo ni munene uge nduguthie ona tani tha ici ngihurirwo thimu ni munene njirwo ukahaha stanu thie na choice no guthie koguo atanamba onake mwenye kwibanga na ni uraiguire akiuga ni guthie go consult so at the moment ona ta consultate no atana agikinya ramenyire marari na unao marari na brother yake ta Mburu Joho marari na Junet na wakili wake to Mwangi acio no ugenda na consult riu ndo ni mawoni make turathikiriria uri aroigire tondu tingihota kumwikira ciugo kanua we aroigire da consultate no riu ri tukiuge aretirwo na araheo ringi uri thirikari wishi ya thirikari ringi
kurutithania nake wira riu koguo ri ndakigire ni aguthii kwibanga koguo oma ni atiriri no twambire tuheraira time akibange uguo aroigire ona iga ni agusupport thirikari ri so ongewisha riu ino ni wish ongewisha korwo mwena uriku ndingihota kugia na wish yake tondu ena freedom ya gwika uria kwenda no athie opposition no athie tondu aragiturite opposition no athie opposition ni akuruta wira opposition no athie thirikari ni tondu ni maraki already ni makihetwo itena ku no tikuga ati Kenya ati opposition kana andu aria mara check opposition tikuga kigo kiuru ni kuga andu aria mara check thirikari tanaikeria your opinion kuthutha wa Raila Odinga kuma mwena wa Dubai tondu kwari tukiria ahotwo kuria UC athire Dubai we Dubai yokite thingire wairigi your general feeling general feeling ni atiriri Raila ri clearly ari thirikari ni riu hau hatire maundu mameri kwiragwo ukiona vimeundwa ukiona vielea jua vimeundwa na githweri na it was not a coincidence gutire hindi angikorwo ati uyu no undu rahanikire arahurirwo gathimu arerwo kano clearly ari thini wa thirikari na nituonete uguo na president ni akoretwo akiuga ati kwina broad based government na ni aguthii na mbere na kumiandandura niguo akorwo na andu aingi makiria ngirikia njugi atire niguo tuthie break ungikona handu mundu athie na wakiri wake toguo mararumanirie na wakiri wake Paul Mwangi mundu tuhete gitio riu no ta mundu agithio hikie wone fatiri hau ni arugamite na ni worohithanio hiki ile tigukiuga the deal is done nie hari nie ri ndirona undu mutigaru ndirona ino ni thabari ya njiririo ni President William Ruto na Prime Minister Raila Odinga ya kuma haha guthonga na mbere na muno makiria ri ona guthie towards 2027. Thank you. Tugicoka tukorora maundu nginyi magi marahutia mwananchi wa kawaida uria bururi ukihana kiuteti ukorwo na kiuria ndumira namba itu SMS ni 22488 kana ungithi haria YouTube channel page itu ya Inoro TV hau ni gukorwo ngithoma kiuria gya kwino rero ntafari ya Inoro cini tobetekirie ro hanini tina katheirongo na mundu gwitu Stanley Buru tukirora uhoro wa uria riera ria utetiri han turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Ni wega muno ni ndu wa guthina mbere guikarania ithu ni ndakwira haria YouTube channel niho ukonyandikira ndumiriri yaku mundu gwitwo Matthew Gacuca Raiga ni turabatara Raila guku na muno mwena opposition ucio ni mundu gwitwo Matthew Gacuca ungiagetwo Steve Gacithakari wake Fero Raiga ati Raila ni mundu warumirwo ni ithe maundu ta macio no arikanira kwira goi akerwo ati ndagatuika president ucio ni mundu gwitwo aretwo atia Ami Kenyua haya mam urerwo mam twina ira muritu muno gutetera thirikari no kwina twira muhuthu ni uroneka wina point no andu tigo marenda gwika atia kuigwa ruko gutetera thirikari no ri kwina ni wira muritu haya notion ino ya mikinya rigutira gicokera no tondu ni andike ngereke tuthome reke tuhe mundu ngikanya agatuma ndomiriri mundu agatuma igire take tuke haha riri ni tweyuria kira kiratuma akenya manegene muno US analyst ndimwitite mwe analyst wa mbere andu maraiga gutiri na besha muhuko tatwire what does that mean kuri mu Kenya tondu muraria ru handu-ini ha a Kenya twambiririe nae mundu gitoburu mu Kenya kwaga kindu muhuko ri ni kuga mahuthiro maria agirirwo gukorwo namo mao muthenya ri kana needs ciake ri mabataro make ndarahota kuikinyiria yes kindu kia mbere ni gukorwo andu matena mawira tondu ndungikorwo utari wira no kona kindu muhuko ni uwi wega ni tweritwo andu ni megwikirwo thiringi muhuko no thiringi ndigwiciria bwana Njoroge ni ekirwo muhuko ona ndireciria ni kurutwo rutitwo muno for example tariu ngirora cost ya thitima ni ndi wira ni ndigeikara kundu kwina thitima tondu ndikiri ona ko ni kafriji mucie ungirora cost ya thitima thirikari eno ikiingira na haria tukinyete tha ici mbeca ni irutitwo muhuko wa mwananchi to tariu ni ndarihaga thitima bill ya kindu ngiri ta 10 uguo tha ici ndirariha kindu ngiri 18 uguo noguo mwananchi araigwa koguo angikorwo mwananchi angikorwo ni ndiraigwa hinyiriirio ri na ndirahota kwimathira kwi mundu uteka wira riu koguo ri uchumi kana muikarira wa mwananchi ni muhinyiriria muno kono we thirikari ni ungikatia isi just on tuli da kwa igwa na kile no nguria kathe tariu ni ndi wa Maragwa ni twakirwo demu kuria ni Uhuru na oria gwaritie horo wayo matanyo ma Uhuru na aria mari thirikari ni hindi yo ona ithui enyewe tondu ndakiri MCA hindi yo ri mari tondu ungirora mwena wa Maragwa ya kienda mwena wa Kabiti na Maragwa Ridge na mwena wa Makuyu kundu very dry kundu kuu ni kwari na matanya magwe kwa irrigation na nikio mai macio maingi ma mai macio matikoragwo me matherie me mathambie ni mai manini muno mathambagio macio ma Maragwa dam 4
na mai macio mathambĩtio rĩ mahũthĩkaga area ya Gĩnda tu. Koguo matanya ma thirikari ĩyo yarĩ ho rĩ marĩ andũ acio mahote gwĩka irrigation. Koguo harĩ na wĩra wa kũrutwo. Korwo damu ĩyo tarĩ for example tondũ wa Njũri ũrĩa kũngĩkwo rĩ, korwo damu ĩyo no ihote kuhotithio ĩheo mabaibo marehwo nĩ andũ a Thĩ Water na MP ũrĩa wĩkuo rĩ, tutige story nyingĩ rĩ, maĩ matwarwo Makũyũ na matwarwo Gĩnda rĩ, na kũrĩa kũngĩ rĩ, andũ acio nĩ mekũhota gwĩthũkũmĩra tondũ andũ a Mount Kenya nĩ andũ aruti a wĩra. Rĩu koguo kwĩna njĩra nyingĩ mũno cia kũhe andũ wa gwĩka nĩ harĩa thirikari ĩtaratũteithia ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ta rĩu ũngĩyũria korwo andũ acio a Gĩnda na niwe kuhĩrĩirie muno demu ĩyo nĩ mahetwo maĩ ona no korwo nĩ mafeed Nairobi nĩ mangĩhotete kũrĩma na maĩ macio gũgakorwo na kwĩna horticultural produce marigũ marĩa maumaga kũu magakorwo matirahotwo nĩ riũa. Koguo njĩra ĩrĩa ĩmwe tũngĩhota kũhũthĩra nĩ kũhe andũ a gwitũ maĩ andũ a Maragwa. Thank you. Haya, the point home. Haya, nĩtũke kũrĩ we andũ maranegena makiuga atĩ gũtirĩ na kĩndũ mũhuko na hihi we kũringana na woni waku nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha andũ magĩe kĩndũ mũhuko? Nĩ woni wakwa Gĩthĩnjĩ-rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩka, especially o rĩu maũndũ matanathũka makĩria nĩ kũnyihanyihia magoti, tondũ magoti maya mokire he magoti maingĩ mũno mara introduce nĩ thirikari ĩno njerũ kuma rĩrĩa yaingĩrire, na hau nĩho andũ aingĩ mũno arĩa ahũri a biacara andũ aitũ especially arĩa marĩ gũkũ Nairobi hau nĩho marĩrĩire mũno na nĩho marauga atĩrĩrĩ mbeca itirakinya mĩhuko yao. Ũndũ wa kerĩ, ithuĩ andũ a Mount Kenya tũrĩ arĩmi na tũrĩ arutĩri wĩra. Korwo ũrĩmi witũ no ũkorwo ũkĩrehe mbeca, iyo nĩ njĩra ĩmwe nene mũno ya gũtũma kũgĩa na mbeca kũgĩa na mbeca mĩhuko. Sorry Wakamira ũgĩkundĩte tũmaĩ thĩinĩ wa studio ndakũra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kathirũngũ nĩ mũthatharu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na mũndũ ũgwĩtwo Stanley Mbũrũ nĩ wakuma kũrĩ mwena wa Maragwa nake no mũthatharu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Mũndũ ũgwĩtwo Jamba wa Makutano he kiugo araiga atĩrĩrĩ community itũ tũrĩ ta gĩthĩ tũraga tuonaga Raila Odinga ta ombĩtwo atũre mwena wa mũng'ethanĩro, na agacoka agatwĩra atĩ kũringana nake no korwo nĩkĩo hihi Raila Odinga araigire kũringana na ũrĩa andũ makenerera ũrĩa arahotirwo na makĩria andũ a rũrĩrĩ rũtwaragia naruo kũringana na Raila arahotirwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa AUC na ũrĩa andũ marakenire atĩ no korwo nĩkĩo kĩratũmire Raila ecirie gũthiĩ kwaranĩria kana gũikara thĩ maikare thĩ na mwena na Ruto matwarithie thirikari nyandandũku. No nyende kũigua woni waku Mbũrũ wa Kamira akĩmeretie tũmata mũndũ ũgwĩtwo Kathirũngũ ona nĩwameria tũmata nĩwakuria tũmaĩ nĩwaigua wega. Ngirigaca nĩyo backbone ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na makĩria mũno andũ a kĩrĩma. Koguo korwo kahũa gaitũ, macani maitũ, iria ritũ na indo ici ingĩ ciothe twanjĩtie kũrĩma thikũ ici no cicokie mbia, hau noguo mbeca ingĩoneka thĩinĩ wa mĩhuko itũ. Na ngĩũka hau rĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ problem ĩmwe nene mũno ĩkĩkaga hingo ciothe rĩrĩa kũrĩ na uchaguzi kana rĩrĩa tũrathiĩ gũthurana. Tarĩu rĩ thikagĩrĩria mĩario yaragio rĩrĩa twathuranaga ngona nĩ ma nĩ twaheire andũ aitũ ciĩranĩro imwe rĩngĩ itarĩ hinga, tondũ ona kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrirwo kĩnene mũno kĩa bottom up tiga nĩ kuga tu andũ maugaga bottom up. Ũngĩũria Wanjikũ wa kĩrĩma ũmũrie bottom up yaugaga atĩa, kaingĩ ndagũkorwo akĩmenya ũrĩa aigaga. Ũguo taugaga ũhoro wa gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ na mũheshimiwa nĩ acokera haha nĩguo merire andũ rĩ mbeca ciĩkĩragwo mĩhuko-inĩ na njĩra ĩrĩkũ. Kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema nakĩo angĩkorwo nĩ tũkwenda thirikari iria ingĩ cigũka ikorwo na umithio kana tuone umithio thĩinĩ wa wĩra ũrĩa magũtũrutĩra nĩ kwaga kuoya maũndũ o ũrĩa merwo. Nĩ ona andũ matithomaga manifesto nĩ ũguo Njoroge manifesto nyingĩ iria wonaga cioka hingo ya campaign andũ moyagĩrĩra maũndũ maya ta entertainment nĩ gũthiĩ kugĩrĩria kũhũra rũhĩ na kumĩria na gũthiĩ na kwanja angĩkorwo nĩ mũndũ mũrenda ona mũtiũragia andũ matithikagĩrĩria. Rĩu ũgacoka immediately mũndũ ũyũ mwamũthura mũkanjia kũrĩra. Ta rĩu rĩ uhoro wa uchumi ni uhoro very serious, tondu riria wakiaga mbeca ri ona uhoro wa health ndurihota kurora, ndurihota guthomithia mwana, ona irio kurehe metha-ini yaku niguo rere gutiri kihoteka. Koguo ni twaje ku interrogataga ateti aitu magioka gutwirira maundu tukeyuria uguo rauga ri gukahoteka atia. That is very critical. Tondu hau niho twambagiriria guthukiria mundu ni akorwa riziki go na nikiarizo ni mundu gitwa Peter Njuguna hi atiriri ni mona thirikari ka intervention ici ri uguo iracoka gakinyira kindu ki muhuko ri ni harakorwo hena gathina magoti maingĩ muno. Yes, magoti macio ni maingĩ muno na ni wega na no njurie thirikari na njurie ona ama minister maria marokire riu tungiuga marokire makiingira broad based government agwitu gitaru giki kia gatagati. Mheshimiwa Mutahi Kagwe minister witu wa Ngirigaca
maundu macio na mateta mandu nimekwenda marorwo. Mheshimiwa Ali Kinyanjui minister witu wa trade kana wa biashara ona kiarore maundu maigoti. Haya kendi kwi mundu gwitwo kenjoke kwi mundu gwitwo Stanley Bro reke tucoke haria ngori atiriri he mundu wa hena opinion iga atiriri ati ni mwakenire muno kana andu a Mount Kenya ni marakenire muno Raila Odinga ahotwo undu ria arakarire hi Raila Odinga nginya araiga nie ndigwitikira ngomba ona guthi gwikara na Ruto muramena oria ngugite ri sorry wedi wa mwana inchi ri tondu ni muhinyirire kuri no uri ungemuteithia na no nyambe njuge ati ona tari uguo turona ni turaigwa uhoro wa munyoro muno twabe tutigane no ona uhoro wa Raila twabe tutigane ona twabe tuherera Raila hanini twabe turore wa munyoro warari kana former deputy president arakoragwo emwe na wa thirikari a few ayago ari thirikari ni atari impeachwo na hindi yo ari thirikari ni ri ari mundu ono tatu tetagira inawe no currently emwe na witu na mwananchi ri mwananchi tondu ni muhinyirire kuri arorio uri ungiuka amukomboe amutetere nigetha mathina maya manyihanyi koguo wish ya mwananchi ti ati ona ni guthura arathuire Raila toguo ndaigua ati ni turawishaga twendaga tu atuhuranire no riu we ungikiona mundu urakuwakilisha ri uragutetera ri ta wakiri waku ri ithe ndugukena riu koguo wish itu takeria ta wananchi ri wikana wish ya mwananchi ri irari ati Raila oka ri ndeguthie thirikari ni ona akoni aronania ni kwarorete irari ati oka guku mathina maria twina mutabururi ri ni akuhota guteithia kurunga thirikari na tondu araiguikana ta araiguikana ni thirikari ri na ni turaigua tari ukurahe na maundu macio turaiguaga ma kidnapping na whatever ri na kuma aria ri ni turona changes koguo irari wish ya mwananchi ati Raila oka ri ni akuhotwa na correct thirikari kana kuruta voice yake nega kiguikana koguo thirikari Raila mundu gwitwa Raila ndekuga ni mumuhuthagira uru tondu mumuhuthagira when it is convenient for you taru niguo mundu gwitwa Mase arajira morning thenji personally natamani Raila akae opposition ndio aweze kukosoa serikali. Yes, it is actually true na ni uru muno no nginya handu hau na nigugite hagarurirwo tariu ri celebration iria ciari kuria gwitu Karatina na andu a Karatina a gwitu ni ndakimageithia hari atimia maumirire kuria thoko na magikeneruruka muno na makiaria muno makiuga nieka wega ni kugwa no marikia kuga uguo no macokire makiongerera atiriri niguo ke guku manyitane na former deputy president matuteithie gwiciria expectation iria andu marari na ciori ni ciati Raila agucoka na acoka ri aguthi thini opposition kuguo no nginya korwo heri na bit of disappointment ati ni aronanirie ona acoka ri ndanagiuka mwena opposition tura expect atuteithie kuhurana na mathina maitu mamwe mamo maria ithue enyewe tu created tondu na thirikari ino ri just like we are saying here ona ina mathina mayo ri o mari ona yo irathie githondekaga to no marathie makigeragia ri na rimwe njugaga atiriri it is very easy to criticize githiji tondu aikorwo hingo ciothe wira waku ni gukira na kuga area thirikari ndireka wega rucio gokira ukauga ona ni marekirio na tariu ndirathikiririe ona former deputy president akeira hwae ni ndiramuthikirie muno akiaria tondu ni muthuri wa gwitu na maundu maria mothe araragia ri ni maria atangiaugire riria ari thini wa thirikari. In fact riria ari thini wa thirikari ri atwiraga uria thirikari yo injega na uria twagirwo ni guthie na mbere na kunyitirira deputy president na Mburu arauga atiriri haha ati riu andu maroria o mundu rio kamahuranira kiria twagirwo ni kwiyuria ri how genuine is he kari hindi aronire maundu mau mothe mathina macio tondu mari okuo ri ni hindi aramonire you know ni wega muno tukanjagia kwiyuria na siasa citu uria tucithakaga na uria turacithaka nginya tha ici ni ndirona andu akiri matamacenjetie. Haya tareke Julia atiriri mundu gwitwo Mburu turona Raila acenjetie agiko ni macenjetie o enyewe tondu 2 years ago marigara matigira kuona Raila riu ningi na Raila ni athie ndaga kuona Ruto arema na Ruto na wiko matinda kuona Ruto is it a reflection of ithie tulita a Kenya is our leaders kana are our leaders reflection yo ready tuhana tulita a Kenya. Well do atongoria cio ni ithio tumathurite okay na no nyende in fact ton wall yo guori no nyende onako ni go around the question yes no nyende ku advice kana kwariria mwananchi hindi ria turoka turathie guthurana ri tuko tukimenya ni turaruta wira tukorwo ri exercise ya bata muno na nikio na andu maheagwo rutha makaheo off mathie mecii nigetha gutikana tuike he mundu ono omwe utanathurana ati akondu guthurana ni undu wa kwaga kwenda riu koguo ri guthurana ni exercise ya bata muno na no nyende kwihoya mwananchi
and especially ago kugwitu kirima-ini turorage quality ya leaders yaitu nigetha ona hindi ria turathie guteterwo ni andu aitu ri tugakiroraga andu aria mangitutetera ni njui nginya tukiaria fact abunge ago kugwitu aria maragia bunge ri ni atare na ungi twagirwo tuyurie ta wananchi tukeyuragia andu aria itu turathura ri ni agukaga gutuhe story macagi-ini kana ni aguthie gututetera bunge tondu thirikari ino korwo no ihote gukosorewo bunge tondu wira wa MP uria munene MP akoragwo na mawira matatu umwe wa mwari legislative guthondeka mawatho ma bururi ucio ungi ukoragwo ari oversight korora thirikari uria iraruta wira no cio ungi ni representation nigetha mathina maria mena Wanjiku ri amatware bunge akamarie ungikorwo mundu uria urathura weta Wanjiku wa mutwara bunge ndarahota gutwara maundu macio maku kou tariu ugo tuhinyiriirio ndarahota guthie gutetera bunge aratetera na guku street-ini akiagirirwo gukorwo street-ini ndagirirwo gukorwo bunge koguo nitwagirirwo kurora quality ya leaders yaitu na no nyende kuga tungirora tari euphoria ira irari kuo hindi no ya githurano twathuranaga tutiathuraga atongoria no ria mahana quality ciao twathuraga atongoria na kiama kiria mari koguo no nyende kuga horo wa euphoria andu aitu akirima twambe tuthie tutigane na guo piu twambe turore atongoria itu kuringana quality ciao na nigetha ona bunge ri tugakorwo na representation njega na nigetha twahinyiririo magatutetera Njoroge wa Githĩnji njitikiria tunjokie kamwario tu kanini nuona uria twathuranire mwaka wa 2022 tondu nie ni nugamite guthurwo giti kia bunge Mathira na ngarugama giti kia women rep na no gukorwo no ndirugama hingo ingi reke ngwire quality cio cierwo haha ni muheshimiwa wa Mburu ugu aratutariria ati kwari na euphoria na tugithura andu mataragia bunge reke ngwire na ni njui ni uri njita haringi ni turiaria tugithie na mbere na mutugo uyu ndirona riu we central ndagika ino ona tuguthura andu was riu tigacio turauga matararia bunge no iguka tondu urafatara ona no ugatire haha urafatara tariu tha ici euphoria ria create Mount Kenya ri wa Munyoro ne rathondekwo ona ni ajokeria mweshimiwa ni wa Munyoro uguo ndirafatara tuguthie wa Munyoro nyonwo hurwo mbica na ngeithanie thurwo tukahota ri ku interrogate kana mundu uyu no ahote kuruta wira kana ndangihota kuruta wira tondu uhoro wa ku interrogate kana mundu no ahote kuruta wira ri ndungi interrogatewo ni undu wa ngeithi ndungi interrogatewo ni undu wa handshake na tutingiuga mundu ni akuhota kuruta ngeithi kuruta wira kurutira muingi wira o tondu ni athire wa Munyoro nuona hau niho mathina waitu maranjiriria last time ri ona kwera gwatiriri ithu twari Azimio twageria kwaria ri na ndire ndakuhe karugano kau mwena kau ni ndimwetha muthenya umwe tukaria handu hangiri no kwi hindi twathiete handu na ndikuhagweta na he muthuri wa kou wa gicagi kiu wa njira ngugeithie tagwo Mathenge wa Ngatia kana Fianju ni wa kuria Tetu twathi kundu kou twerirwo atiriri ucio uretwo muici aiyete akaiya nginya ngoro citu ruo na wageria kwaria na anduri ukona biu ni gukuingata marakuingata matirenda kuigwa ndeto ciaku na makiuga riu ithuĩ ona tuguthura Hurumbarũ kiundu no kio murenda tucokere riu twacokera kiundu kiu ri twaikia andu aitu irima iriku gukira irima riria mari no tote ku interrogate mundu tutekurora mwena uria ri wa kiuteti Mount Kenya no kuhotekeke no nyende kuga atiriri ona tukikarora uhoro wa githurano ri nino nyende kuga guthie wa Munyoro tha ici ri tuli tutanamba guthie kana no tuhote ku interrogate uguo guthie wa Munyoro tha ici ri ti uru tondu riri ni tuhinyiriirio na he mundu umwe tu uratutetera kana urageria ukite mwena witu tondu ni gutujoin aratujoinire tithio turamujoin in fact guthie wa Munyoro tithio turamujoin niwe uratujoinire tugikaya arakora ni turakaya na arabiria gutumiriria na tondu thauti yake nene na nene ri aroka aragituumiriria koguo ri at this time haria turi ri wa Munyoro ni necessary koguo hena bata tondu ni gutucokaniria nigetha thauti itu no ningi hau tukinyete ri no ningi hau thutha wa gugicokaniririo uguo ri ni tukwenda tumenye ati ni kuri rucio koguo atongoria ri atiguotha ati tondu ni wathi wa Munyoro thabari ni yathira tutanakinya githurano-ini ri atongoria itu ni mekwenda kana andu aitu ni mekwenda macokanirire matura-ini na kuria kungi turania atiriri riu tondu ni twakinya githurano turabatara good leadership ri ni ariku mangihota gututetera wega that will come point home haya dada sikuacia kushia parting shot for you hana atia na what do you see as the near future na nikio ngiendekithia kuri Mukenya rakwirira tha ici nie wakwa undu wakwa mbere njugi atiriri future ya bururi uyu ri no yagirire
na tutiagirwo ni kuhoera bururi tondu ithuothe turi a Kenya na tutiri bururi ungiri tutiagirwo ni kuhoera bururi uthi ugithukaga twagirwo ni gukorwo twi positive na mundu o hari ari arute wira uria arutaga nakio na yo thirikari ri kuria iraigwa fiu ni turakaya ri yoerere makaya maitu no ritu niguo na ithu wira uria turaruta ri tugakionaga umithio waguo niguo tuhote guthie na mbere na kuruta wira uria turutaga wa muthenya kana ni ureri kana na ni gukirora maundu maitu ma mirire na kina thibitari na maundu tamacio na maundu macio mothe a Kenya mararia ri thirikari igerie ku understand ati a Kenya ti kuhura marahura thirikari no kugeria kumikosoa aria marahota kwaria niguo rucio rwitu ta Kenya ri rukiagirire ngirikia njugi atiriri bururi wa Kenya hau urona ira ugo kurathire handshake to gumita handshake na njugi ati handshake ciothe cikagirwo haria office of the president haria Harambee Annex ino irari handshake na handshake nene na dito in fact ina inegene ringi gukira iria ya BBI ya Uhuru guthie na mbere ri iyo niyo direction iria bururi urathi na ni twimenyererei muno andu akirima bururi uyu ungi wothe ndukananyitane ithuĩ tutigwo turi aika wona tweyeheria thiini wa thirikari kana tweyeherie thiini wa mitaratara iria irathi na mbere bururi-ini ti undu mwega tono ithuĩ turi uka guca. Thank you. Parting shot 30 seconds nigetha njoke thome ndumiriri cigana na turikie no nyende kwanza no hetie muno ingiuma haha Njoroge itarĩtie horo wa insecurity Maragwa and especially Maragwa town muthenya wa hwaĩ ni kurari na airitu maranyitĩtwo mendagia indo kũu thoko ni undu wa makigeria ni undu wa mawoni marutite hindi kurari na andu maroragitwo na mundu kuratuikaga now this was na facts cia mundu ucio uratuikaga ni sodomizitwo riu ni kuri na insecurity Maragwa na no nyende kwihoya security forces kana security agencies citũ na munene wa borithi etekire ku focus muno na horo wa security arore security ito ya Maragwa tondu ni didimiete muno. Thank you muno Stano ndona witagwo Stano ningi marajirete Stano thank you muno kathi ndo etikira guka nditikiria tu ndeka second thata ici ndikumwitikiria no guthikiria muguthikiria andu manjirai Njoroge geithia ni acio na ndetekania na kathi ni ati tuthuranaga na emotions na keshiriga Munjoro ni aratutetera ni amenye aratufatara gukira uria turamufatara ucio ni mundu haya ya mwisho ni it's a high time Mount Kenya put the emotions aside na ya mwisho ria guthoma ni ya mundu guta nyaregana na inywe I got it Njoroge I disagree with your panel no gyo tuge na good political party na at the same time good candidate especially members of parliament senators and women rep from both the legislative house one mundu gitwo coaches David Ragui youth leader kuma kuria mwena wa Nyandarua county na ku Nyandarua county wanya na mundu gitwo Waiganjo Paul Salimia yesa na keturikiria au nigetha tuheta farira yake muri kanya na ni wega muno ni ndu ndumiri cianyu na woni wanyu nitugika tukirehaga andu maratuhe muonere wa maundu tofauti nigetha tuhote kuhe a Kenya uria kwagirire ithu turandikia mohoro twagire kurehe miena yeri nigetha muhote gwitira itua riria riagirire kahinda gatari coho ni tafarira yake muri andu ni kama woka ngethe TDI wega.